tuwe 16 weke atia nayo no wega kunyita wega 17 plus 6 months smart life itagote ya iguriro kira smart media athari wa mucoba na cukuru mwega muno na ni ari na station ithu tutiagiikire ne kuma mugathia attachment koguo o kiria giake tiga gwicokia your path is your path, especially when I kirie form 4 where she no raigua ati I got a B+ ati I want to kill myself for what and for who? Why andu matareke ngwira we urarikire andu matihanaine kwi me kuma monete wira yes kwi me kuma maikare miaka ni ndarikia cukuru ri ndaikarire na githomo ni kiega we uraithirania nakio ithirie pio yes kirubo itu ni maithiririe magithie mari na first honors wamukira Gideon ni giakwa giki tutice twina rispa na turi guku ni ndaikarire 15 years te ndandikwo ni mundu na ni roigua ndandikirwo umite 15 years miaka ege 1 very strong 15 years college certificate very strong na no korwo ni ngatuika nginya waziri you never know ni kugithoma imagine 15 years guku kiurura utari wona ndara mwathomire nao kwa sandika na hekanda yandikirwo polisi etagwo mathenge mathenge ahuragira thimu akangurira raji ati itini no igwa ndari ago 23,000 ucio kana ngarikagirira mucinga metha-ini 23 tukiria nguku ni 23 muno cio no woyoro imagine 23,000 Leni ni ndakioire gibande Bahasha FM akirigwo tokire guthondekithio ibande tondu ndiare na account wakite utari ginya gibande ndiare na account ya gwikira mbeca nigetha hinguriro account imagine andu matihananaga ni ndarikirie cukuru twina nyoks ibande ndira kwire metuku ni ucagurite no ngeuka Direct Line Assurance ni undu wa mabataro maku ma insurance ya gari ta matatu ya 14 seater nganya lori bathi pickup trailer gari personal ona boda na nikio handu haria hothe Direct Line irathie no gicicio-ini giaku kia mbere kia gari yaku oho no wega kuririkana ati Direct Line ni marikitie kuriha claims cia muigana wa ciringi bilioni 6.1 thiini wa miaka 2 mihituku ngenda gutuika covered ne Direct Line Assurance o mothe cera ruhonge ruria ruri hakuhi nawe ririkana ati Direct Line is here to stay noma achia Direct Line kuhora makiria hurathi mweno 0711030000 Direct Line is regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Registration number 01056001. Domererie no warehero ni Direct Line Assurance. Neza ithano na ndagika 35 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwiri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Right, thank you so much. Mugeni wito agekinya ndreciria Airwaves ni kirehire thina. She will be here very shortly. Ni tura understand tondu ni thafari arakiuma. Ni agokorwo egoko na ni ndirona ndumiriri nyingi muno muracia Simon Murashia na mundu gwitwo Muiga wa ABC Stores araiga chai ni moto mundu gwitwo itha wa Muthoni uyu nake ni rwathi wa Jeni nake ni etekira ni ithe wa Muthoni akwambite kuga Viana na ni ndongera riu ringi kubali aishe mundu gwitwo Kabatia Germany our guest is just in the traffic from the airport in just a few minutes. Jerry magithio ni Jerry wa diaper cia andu agima. Oh, very good. Na mundu gwitwo ithe wa Karogo Korea State House ndakindumira nake TBT ari kamagera wa Kayole na riu ni ucio we State House. Imagine nikio ndirakwira tena na nikio ndehaga njorua cia kothi tiga kurora na kuu tiga kurora struggles cia na kuu umite na kuu tigana na the past focus na no kore nginya hau riri igakorwo a story to it's a stepping stone na Ngai agakurathima nduri wagia roja na irio nduhoraia mundu turabora mundu ni urarokoko na twaku tunini ukaria imagine ukahotha ugekore ugika eu maundu mangĩ ni mangai na wathi wega cokeria Ngai ngatho we wathi plumbing tukagwitira college kure tukwira thie gwa Petans thie gwa Decan wathi kothi cia moko hari anake tutumaga kuria Grogon
na nakore nginya kwa mundu gutwo murefu kure step by step makeruta kothi cia mechanics whatever God gives you never know oguo yeah life is a journey Digena ni ati unajua nilikuwa USIU which year nilikuwa job alafu nikaanza ku club na ile maisha na pesa ziako wajana tu audeka gerera choke iko mundu araiga ati ingi ati turi kauraga ruja swali na ni ndira mundu arita mundu kunjira njikara mucii ngaura nguo bathi akare indo agorokaga warenda murie kiri uthukumite aroiwa we onete nginya kahurura ka ruja na mayari wana ikirwo ndathomire cukuru iri kuri aingirwo na gathaia ni mwira ona kezia wakariukia tangiri mundu angitwara kuu na niguo twathomana uguo na mundu tagire certificate ndangiona no to please they don't know amucomba fata wa mucomba ekuo moci mwana ni tumwendete muno no keiga mwana ucio ni ndamuthomithirie na and I gave her her first job. Wow, God bless her. Maundu ma Ngai maundu metagwo maundu ma Ngai ni ma na amina no ciara ihana itaiganaine no guo tutikaiganana ciaraniro cia Ngai ni na amina korwo ni mundu ungi korwo Ngai ni mundu na nikio tangituika mundu he's just an mysterious God. His ways are not our ways. Koguo mundu wi hau uracokia agecokia tiga gwicokia turwa matunda. Good morning tutambure ame online nigetha guest wetu akifika ni kuendelea si tushalipa bills zetu tuko set. We are waiting for the guest. Jakufu wa Mola in Korea Prestige habari mzuri so badoi wagithio muno ni Grace Gesheha GNG. Yes. Jora mwage kobe kuria gikoba. Alex Kamande emetaboine ekuria emetaboine Gini Shanti, thank you. Gashie well represented. Yes, dona mudo wetu Bonua Brimac Electricals ekuria nyama kema. Gladyshia's Cruise emetaboine. Kadoli ngasha rwa kava kwihoka Ngai. Hena kema tuthikagiriria muno Globe. Na jamu ino ya Hawaii akiwe na haria mungu-ini wa kuingira na Kiambu Road. Yes. No ne ndirenda kwariria aria maratuthikiriria muno haria Globe. Na muno anake itu tondu ucio mwe ndauga aitu tondu akoragia ruthiomi ruru twaragia. Aria mathiaga magabora ngari side mirrors. I remember on head twerega kwenda kuona ngari ikimunyo side mirror. Yes. Ni robbery. He mwanake ukurokete ucio Ngai amucokerie ri gatagati enda gubora mutumia side mirror mutumia uma na ngari ci ndungu iratoro ni atumia ni Ngai ni amateithirie na njira nene muno. A very beautiful car, SUV, top. Yes, a very beautiful car. Macini ta ici thia na atongoria na riu athire gubora side mirror ya mwena uria wa Ikanga yetagwo Ikanga na kukwage riu musungomano gutondu ni kwambire kugia nginya na jam ta ya ndagika icio madam ucio no funduki onanirie mwanake. What? Yes. Yeah, ambicomora. Can you imagine? Na kwage jamu na ndagutigira u ni agucuka atia koguo mwanake ni akwambite kubora kindu nigetha riu amucokeria amwira bro ithe tukire gukira tiga ni ugukua ruta wira andu ni matige kuruta wira ucio wa gubora. You'll die young. It's not worth it. Go and work. Uona niki yake wabora ona withi kwendia hadha rocio tugicigicio kiu kina goro takia soke athie wakua niki wakua soke athie die ngiri wakua ki imagine na no mwanake very clean auga ate gutumitwo ngane mechanic ariko na ni ndigenda gwitikia rugano rwake no gugituikaga uguo no ndikwenda gwitikia ni gutumwa gutumitwo but that was very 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 serious. Ngai amuhe undu wa gwika mwanake ucio tondu no age chance ingiteo. I tell you work hau ahonokio ri na neo nirio kwage gwe mutumia ucio nekire guo na tuona yagwa hau thi ndigatareke ndithire kameme nganywe cai. Look back and thank God all the time. It's always good to give thanks to God. Amen. Kenneth Nganga arauga Turkey Turkey. Turkey. Yes, Sasha Tasha. Turkey well represented.
Washeke Helen Ann wa Embu County Ann Maina matatu ciothe ituthikagiriria ciothe kaka triple S wote wasalimike. Juliana Isaac Alphas Mitumba Bills Korea Nyaikuru me mitambo-ini. mwaniki wa Dania Nyathuna Baba dogo metereire njorua ya kothi. Jimmy wa Choma baite Nyaikuru. Alex Kamande araiga very sad. By the way maforaga na gacoka kaiya waipa gaforanga ki oh my. Governor Kirere Caroline Washira mudogo witwa Ann wa Embu County. Ati imagine huyo no ginya tumu appreciate. Juliana Isaac hello, imagine niko na earphones maternity na wasikiza blessed with twins. Oh wow, oh my god, congratulations. Aki uko hosi wapi? Wow, Juliana Tuirema. Congratulations. And again congratulations in order twins. Nekahena kairetu hii. Oh my, that's so lovely. Thank you for the love. Reminds me he madam wetagwo Mary rahirwo twins arageta wa Kiruba na Gathemba. Haria kwa Maji stage umoja. Thank you. Akona twins. Ebu mu inbox huyo uone kama tutapata namba yake, juu ametuambia tumnunulie diaper. Na hajatuambia ni si tumu bless tu. Aki. Congratulations. Areto atia. Rege. Juliana Isaac. Wewe no menya no gutukuhoya girama. Natimasta. Idachoroge. Idachoroge. Inakuorota. Ikarake. Nikejina ajoroge kiuru. Kaweta akiwe triplets. Petans Technical Training Institute Loiro Campus. Gialeria we morutwo urarikirie form 4 na wina result ati nitureka free career guidance and counseling guguteithia guchagura kothi tondu guku Petans twina kothi cia moko iria igutuma wirugamirire muturire-ini nacio ni hair and beauty, hotel and catering, journalism and media studies, fashion and design, tourism na foreign languages. Toshere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 49. Nethegio Ngai.
Iki monoria gitambaya giakwa. Ati uhana atia? Tusundu aja kairo. Yeah. Au tu fashion, ani fala. Ani fala. Esa batu hapo kitambaa. Fashion wewe na utherũkĩirio nyue thubu. Ucio no ũtherũkĩirio fashion ya nyue thubu. Oh my goodness. Nĩndakenio mũno nĩ mũtumia ũcio wa rĩrĩ. Ucio waheo to twins. Ucio waheo to twins. Ngai mũrathime. Ndũra make ngwendeithagia twins cio nani. Oh my God. Ũyũ nake andĩka namba yake online. Ndaramaka. No amenya atumia twagĩa ciana tũrũgaga. Aka mathabu ma gũtinda akĩingĩra inbox nĩ wĩra. Na ena ciana hau. Na nĩ irarĩra. Igĩrĩ. Ano inbox nĩ ũrarĩ wĩra. Wamĩona. Jarida Kiprengere he kĩndũ tũneane diaper. Juliana Kirute namba nĩ ndamĩoya rĩu. Rĩu mĩtharie. Rĩu mĩtharie. Na raiga thanks mama, thank. Sawa. Ruta rĩu Juliana, me delete from everyone. Mareke ngwĩre. Rĩu tũreka maũndũ serious he mũndũ ũraria ũhoro wa rĩrĩ. Wa gĩtambaya. Mũndũ rauga epinwo. Mamũgũre diaper. Unajua venye nywele yangu imeharibika na wewe unasema tu hapo kitambaa. Wewe shida yako. Mimi moyo kwa mwamĩona kĩmũingĩrie kĩrĩa mũkũrathimwo nakĩo. Mũndũ roria ate tumtumie ngapi ile kitu Mungu atakubariki nayo. Right. Very good. Hario muiture kira yake haha. Wakanda Girl. Thank you so much mitambo-ini. Karo Mwangi we waheo kito ni wekira yaku. Ni Karo Murugi. Karo Murugi waheo ki. Very good. Unakaa fiti mami sawa. Gakere Road Nyeri maniririe Kameme. Thank you very kahutho wa chapo. Thank you ndo akwaniriria Kameme. Aya gucu ni akugeithia. Na Gakere Road iyo ni Nyeri mageithie Mama Wairimo. Asalimike sana. Mama Wairimo na no akuimenya ndaiga Mama Wairimo atajijua tu. Niye yoe. Anajijua. Anajitambua pia. From county ya Mero to Nyeri County. Very good. Joro ito yako thi tondu riu nitagukinya ri. Ndĩreciria kĩũndũ gĩkĩ kĩa airborne. Yeah, you know? Ndege, you see? And we thank God. Naigua kwĩna accident ya ndege na atumĩra ndege na kinya. Can you imagine? We thank God. We thank God. Ngĩtĩkĩra Ngai witũ. For to why safe flights. Safe journey. Tũgũcoka mudi-inĩ rĩu wa roho wa Ngai. Anahe rwĩmbo rwa Edith Wairimu nyendete mũno. Andũ metana Edith. Madam to thomana kwetagwo Edith Muchoki. Good morning. Rwatha kame ya ima nweri mwene nao yama riketiorwa mavira
nao yama riketiorwa mavira gagekofio. Hey, bane nyakeni renitha kameo onanie datho kakorewe yahota gothe hallelujah yahota gothe ria gothe yahota gothe ria gothe shua. Thank you guys. Onanie datho kakorewe yahota shua. Hallelujah. Hi. Mada ruona. Thank you guys. Rokuma, yes, Lord. Gurarosia Jesu, doire gumagia wedo wake siga ona dakua. Kwa noro a Jesu doire kuma wedo wake diga ona dakwa darekia gokua. Wow. Rui porue gamona koeroro. Jesus. Oh yes, Lord. Oh my God. Hey. Nani yako na serviettes bwana? Hallelujah. Oh. Thank you. Asante, asante, asante. We are in that mood of being there. Thank you, Jehovah. It is such a powerful song. Straight to God's ears. Amen, amen, amen. Amen. The presence of Lord is here. Hallelujah. Hey. Thank you so much. Jorwa ito yako thiri wa gututindika uguo. Na riu tondu ni amba kurikira muno. Ondo wa muno gwe tagatigana nake. Tawe nyuno tomaye tohio. Jari wito no tonageithania. Unywe tomaye tohio tondu muthi umenye nie kuma aria ndatigire wa tururanio. Alafu umenye uraria na roho. I have prayed so much for this session. Nigoretwo ngihoera session ino muno. Amen. Nigetha Ngai arie kuri kumana nayo. Amen. Arakiaria na nginya already ne ambiriria kwaria tondu rwimbo ruru wahura rwa mbere ni rwa wihia no mothe turathie riu thabari ya wi tago kirundiriro
Kwenye tumae mami. Mari ya wehia. Oh my God. Ona ni roho-ini. I honestly before Lord. Gayuro oyo horo wa ma. Yes. Ona ni hoire muno ni undu wa muthi. Muno. And I always pray for my guests. Todo kuheana rugano rwaku, you know, nituiguite maundu na mena magigi muno karigwo. Oh my God, ohoro ciongereirio mundu umwe na mutumia murata wakwa muhiki ugwitwo Mheshimiwa Catherine Waruguru. Riu hari arathia kuhonera ningi ni wa muconurania neha mitambo-ini koguo ni Jona kerwe boy-ini otaru koguo tuma roho-ini wa Ngai. Oh yes, na rwimbo kwanza ru wambiriria naruo ri ati tondu muthi tuguthie gathabari kangi tita kalas riu no menya gaka karaberia na wehia ndimwehio na wanyo okakaire tu tukabero mohoro okoro wakundete mwa tuhio suti kama ke we are here. I mean it's never that serious. Hello. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi. Nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Andũ moro marenda justice kwirichi na tutireherera turi andu matari akenu na nĩngwenda kuhimiza munene witu wa homicide justice iyo tumione tutire handu hega tutingethie kunango tutingethie roe goko gwitu matura ma mendetio bangi ciana citu nĩ ibogogire ciothe rĩu tutiramenya atĩ no gũtirĩ makinya moyaga tondũ matuĩkire andũ a kũrĩa mahaki nĩmo mamatũragia uma wĩigĩrĩrĩku no shaba. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩhĩtũkĩtie bajeti ya ihinda na rũhonge rwa cirithania gũtabania gĩikaro na mũingĩ rĩrĩ rũng'etheirwo nĩ ũcuke wa ngukumio. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Tukianjĩrĩria nĩ atĩ bunge ya kaunti ya Naikuru nĩ hĩtũkĩtie bajeti ya ihinda ya mũigana wa ciringi bilioni 7.9. Bajeti-inĩ ĩrĩa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩongererekete kuma ciringi milioni 60 nginyagia ciringi milioni 110. Mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mogo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe ũratarĩria. MCA wa Wandiake ni Geoffrey Murimi na ũrĩa no mwekarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya Kirinyaga augĩte mekĩrĩire makĩria we ũkũria wa matũra o ũndũ ũmwe na ũbeani wa basarĩ muoroto wĩ kũbũra njeki ekari kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Twahĩtũkia appropriation bill ya bilioni 7.9 ward fund tũrarĩ na milioni o mũndũ 26 ũkaheo milioni 22 each ward. Koguo ward based nĩguo tũrera executive mathimeke procurement na ruo ũrĩa kwabotekeka mĩeri ĩno ĩna ĩtano ya tigara mwaka wa mbeca ũthire makorwo nĩ marĩkia gũprocure programs icio nĩgetha Wanjikũ witũ afaidĩke. Nayo basarĩ nayo ĩrarĩ na milioni 95 ona tũrucĩte reduce to 60 but through wisdom ya members basarĩ rĩu Kirinyaga ti milioni 60 nĩ milioni 110. Mwena-inĩ wake munini wa speaker mbunge-inĩ ya Kirinyaga Jinaro Jamumo augĩte mbunge ya kĩbũrũri ĩna itanya rĩa kũthinĩkania thirikari cia matũra na threat ĩrĩa nene ya devolution nĩ mbunge ya Nairobi. Mbeca iria irarutirwo thĩinĩ wa budget ya Kirinyaga 180 million. Na mbeca icio ona ciarutwo tũracoka kũigua itwarĩtwo na kũrĩa maũndũ-inĩ ma thitima igacoka igatuĩka iratwarwo barabara-inĩ na iracoka igatuĩka ona basarĩ nĩ tũragĩcunwo nĩgetha itwarĩrwo members of parliament mabeanage bursaries. Kuona ina muoroto wa kwĩgwatĩra mawĩra arĩa thirikari cia kaunti ciĩbokerwe kĩwatho. Ngiuga ũguo ndĩroiga tondũ ona function ya thitima county government nĩ cikoretwo igĩkĩrĩra andũ mathitima no marakirire marona wĩra ũcio ũtwarĩrwo members of parliament. Maracoka marona kwĩna mbeca ciĩtagwo cia KRB cia barabara. Tũroka maratũcuna mbeca cia KRB marecokeria kũrĩa nĩgetha mekĩrage barabara cia na matũra maram. Ũcio nĩguo ũkoragwo wĩra wa MCA na governor. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na kumana na mateta ma mũingĩ megiĩ rũhonge rwa ũcirithania rĩu acirithania hamwe na aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũu rwa ũcirithania gwothe bũrũri-inĩ nĩ mathaganĩtie gĩikaro na mũingĩ mũthenya wa rũciũ ta ũrĩa Rose Mwangi mwandĩki witũ wa mohoro Thika araithĩrania.
kumana na mathina na mateta maria muingi ukoretwo ugitetia magoti matiganite riu magoti guothe bururi-ini ni maigite kieheri-ini muthi wa rucio kana wa gatano kuria muingi uritio gugekinyia magoti-ini maria mamarigiceirie niguo gugakorwo magicemania na acirithania na kugia na mweke wa kwiturura hatari na marihi. Uneko kwina andu aria matahotete kwanjia cira kana ni marona no mende kwanjia cira no moke magituria na no tukihote kumeretha. Mwena wa Thika twaranirie na mucirithania Mary Kamau uria wikirite mukonde giikaro giki na kuga gikambiriria mathaini ma rucini. Mucirithania Kamau akiuria muingi wa Thika ona kana mundu ungikorwo na mateta o mothe megemainie na magoti gugekinyia igoti-ini ria Thika. Andu aria mangiuka na andu aria ma invited ni andu othe a Thika, andu aria mareha macira haha Thika, andu aria mena macira, andu aria marabanga kurehe macira, kana ni macira ma kugaya migunda, kana ni macira ma kugaya mutigaire, kana ni macira ma wira, andu aria mandikitwo ona iconic criminal, kana ona ni macira maya manini maria marehagwo small claims. Kamau oho oritie muingi kana andu aria mangikorwo mohetwo kana merumande gugakorwo magituma andu ao na gukinyia mateta mao. Indo cia bill na bond aria maneneheirio bond aria no matumane eko tuge andu hena andu merumande no magitume andu ao moke makimaririe makihote kweretha na kwerethwo uria magirwo gwika nigetha makihoe either bond ithiethe kana maheo alternative na kwira andu matikagie guoya tondu haha turi ho guteithia andu na ni wega kwiyaririria mundu ehe hinya wiyariririe aiko wina ciuria urie tondu ona jaji aria maikarite hau mena ni maheanaga me hau nigetha makurutire wira na maguthikiririe niguo ndahetwo kihoto ni araigua ni akwamite na ndaramenya uria agirwo guthi na mbere nigetha endereithie cira wake ni gukorwo na kahinda ga kwaraniria na ithue hamwe na staff aitu. Mwe acirithania aria matanyitwo gugakorwo cikaro-ini cia Thika ni mucirithania wa igoti inene ria Thika Florence Muchemi, Jane Onyango uria onake ni murugamiriri wa igoti inene ria migunda hamwe na maria maturigiceirie, Stella Atambo gatagati ka angi. Uyu ari mweke munene kuri muingi. Rose Mwangi, Kameme, kau ka muingi Thika. Na maya magithiaga na mbere gikundi kia mawakiri kia Judiciary Reform Movement ni maugite matigotigithiria mito yao ya kweheria mucirithania munene Martha Koome hamwe na acirithania angi a igoti karuku mawabici-ini makiuga ni makoretwo makiagarara ihoto cia mawakiri. Matongoretio ni wakiri Paul Mwite, Dr. Gibson Kamau Kuria, Ahmed Nasir Abdullahi, Nelson Havi, Professor Makau Mutua, Faith Odhiambo hamwe na angi. Mawakiri aya ni mambiririe thabari ya gutitimura mucirithania munene Martha Koome kuma giturwa-ini. Oni thutha wa wakiri Ahmed Nasir kuheo mukana wa kurugama mbere ya acirithania a igoti rikaru. Mahakama hii ya upeo imebainika kwamba iko na nia ya kupindua katiba ya Kenya, kwa sababu mahakama hii ya upeo kinyume na katiba ya Kenya, kinyume na kipengele ja 48, 49 na 50 ya katiba ya Kenya waliweza kukataza wakili Ahmed Nasir pamoja na mawakili ambao wanafanya kazi naye katika afisi moja na wateja wao ambao wana makosa nafasi ya kuwasilishwa mahakamani. Kwa hivyo mimi pamoja na wale wakereketwa wengine ambao wanapigania mabadiliko katika mahakama ya Kenya, tukianza na mahakama ya upeo, naunga mkono kwa dhati zile petitions ambazo zimeletwa kuondolewa kwa jaji mkuu pamoja na majaji ya mahakama ya upeo. Na muthia mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba ni akomithitie migendere ya kuhingiririo kwa atumia aria matanahirwo na ciana thibitari-ini itiganite ni kuremererwo gukinyaniria marihi ma urigiti, akiuga ni ikinya ria kwagarara ihoto ciao. Wa Mucomba arauga kuhingiririo kwa atumia aria maraheo ciana ni njira imwe ya kumagira kiene na kumemenda ihoto cia ciana icio cia ngenge. Riu akenda thirikari iteanirie mierekera iyo thibitari-ini cia muingi na njira ya kurugamirira marihi macio. Erekeire mutaratara wa ugima wa mwiri wa SHA
akiuga ndũrateithia atumia na ciana icio ta ũrĩa atabarĩri aguo makoretwo makĩũgathĩrĩria. Aumbũrĩte thibitarĩ ya Nyeri Teaching and Referral na Nyuki Referral kaunti-inĩ ya Laikipia, Thika Level 5 kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, hamwe na thibitarĩ ya Mũtwini gũkũ Nairobi, arĩ imwe cia iria itororoketie harĩ kũhingĩra atumia arĩa maheo ciana na makaremererwo nĩ marĩhi ma thibitarĩ. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Yo, no athoma wega muno. Thank you. Oreire. Nginya no utumie andu macambe no ni makoyo utari haha. Wenda kwa wajiriria kujambia. Acareke tondu mugirio. Uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Kayo ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Right, thank you so much. Tugacokia ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria gũkũ Kenya na Korea na Kenya. Asante sana wa Ndirango. Rĩu kumania rĩu tukĩrĩha biru ingĩ igĩrĩ ithatũ twĩna njorua itũ ya kothi Edith Njeri wa Wairimũ. Nĩ twaiguire rũgano rwake na nĩ njorua itũ ya kothi agĩtũmĩrĩria mũno kuma kũrĩa gũthoma mathĩna marĩa athiĩrĩire, gũkorwo me in the streets, gũkoma manĩrĩirie maĩ na iraĩ mabura, maĩ macio nĩmo maranyua, nĩmo mararĩa na nĩmo mararuga namo, mathĩna macio mothe, gũthoma, maceno, wĩra wa merchandise na mawĩra marĩa mangĩ mothe arutire Colgate, gũthiĩ wĩra na kĩrori. Recap that in our previous yes segment Korea Kameme FM official fan page on Facebook. No muthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwake, toguo tũgacokia ngatho. Meri wa Weru wĩ Korea Pangani, thank you so much. Asante sana. Onaenda na bisha yaku ya TBT uhiana maito wa Korea. Ona dogi menyani mwana. Ano emere muraihu uguo no iko jongi muno. Jai. Lakini there's a God of all time. Amen. Turehe biru emwe ni undu wa Korea direct line tucokererie na njorua ito ya kothi nigetha tuthie te. Meza na dakika 12 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro, nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Petans Kenya, tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru kũng'ethera main stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Ndĩrakwĩra Kameme Kayo ka Mũingĩ nĩ tũcokagia ngatho mũno ona makĩria nĩ ũndũ wa our online fans. Rĩu maratwĩra atĩ wewe mama lipa bila rakaraka tuna bundles to na matiriuma hau nginya thaa 7. Right, reke tũgĩkwĩrĩre kũrĩa kwa direct line nigetha tũingĩre moja kwa moja to our njorua ya kothi. Yes, na direct line marakwĩra wĩra wao nĩ wa ku make sure nĩ mainsure ngari cia 14 seater, nganya, lorry, pickup, trailer, ngari personal ona boda. In the last 2 years nĩ makoretwo makĩrĩha claims cia mũigana wa 6.1 billion na no marathiĩ na mbere na kũrĩha claims na iria itwarĩtwo nĩ maratigĩrĩra atĩ nĩ macugurikĩra. Ũngĩkorwo no wende gũtuĩka covered na direct line assurance, cera rũhonge rwa o ruothe hakuhĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ, kana ũhũre 0711 030 000 0711 030 000. Right, ngũrĩha biru igĩrĩ na icio nĩ cia biũ for sure. Mũciari gũteithia mwana ti kũmũhe mbia, ndũmũteithĩtie. Rehe mwana Petans Driving School and Computer College eke kothi atũre arĩagĩra. Nĩoke athome ũtereva, basic computer course, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Nayo tũcerere Ngong'u kũng'ethera Cooperative Bank, Rogai, Kiserian, Kitengela, Murorongo, Kayole, Buruburu, Umoja, Tasia na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705 050504 na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya.
Very good. Na githiĩ tũtigithiĩte wega. Wega pio twetereire njoru ya kothi. We are all ears. Kameme kayo kamwe. Kameme. Kigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega kiama kimameru. Kameme. 106.7 FM. Mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB. KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025. Rĩu marakuhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na Broti mwena wa Vipingo. Wona wahingũra account ya KCB Gold Savings o deposit 5,000 ucoke ũsavage 2,500 o mweri. Nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa hotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ 50,000 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Migunda ya Palm turathi kuonio migunda ya muthenya wa Palm Hold turathi gutwarwo muthenya wa Saturday. Yes, Saturday niguo twina mega site visit haria mugunda-ini na kiria ureka nigetho book site visit hura 0740 190 000 0740 kana wandike kiugo mugunda utume kuri 29077 nigetha uke wiyonere kiria turendia broti cia 50 by 100 irorenderio 950 wagura ihinda riri ukaheo 5% discount ukanengerwo ciringi 50 o uguo ko book hura 0740 190 000 kana wandike kiugo mugunda utume kuri 29077. Right. Kate MJ, why would you occupy Kameme? Turakida ciana iria irarekirie form 4 cigire kuria Petans. Imagine na tathu mena hongera special offer. Ureke mwana ucio wi hau muciari we na mwana we muciathi haria athome na mena offer ya 30% discount na kirora batara gwika no kuhura star 483 star 4 hash star 483 star 4 hash urumirira makinya wigwatire special offer kuma gwa Petans Driving School and Computer College. Thank you nigo tuthikiriria, thank you nigo twirorera uratwirorera wi handu hari urarutira wira na ithu tukirihe biru tondu guku niko turarutira wira riu atwira biru ni iraboa tugucoka turi wona kena we urathikiriria wi haku nduka-ini nyamakima already ndio hingurite wira Green Light Electric course no hamo ikarete. Are you ready to become Kenya's next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best and walk away with over 1 million Kenyan shillings in grand prizes? Auditions are open for Kenya Star Search on Saturday 1st of February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Skiza, Techno Kenya, Sunlink, Oraimo Kenya and Boomplay. Right, we are done. Wewe wacha kuitana fuda. Nimemaliza sasa. Juu sasa nataka kukwambia kuna mugithi uko Ashaki Gardens Ruiru. Oithaka wa Jane Joseka Tutura Samido Dr. Eddie Gathenge Tony Young nage aige. Ni hinde ya mugithi All Star Ashaki Gardens muthenya wa the 8th of February. Rwebo mwaki wetagwo Kikuyu Land. Magigwitira Dumo nene. Kuingira ni 1000, VIP ni 2000. Maudu magakoro me very good and very nice. Jetagwo wa Kiruba. Na niĩ ngetwo Gathemba. Itha wa Njoro. Na nyina wa Shiro ya thutha. Na rĩu twĩ sawa sawa. Nĩ ngatho. Tũthiĩ kwĩ Njorua ya kothi. Thaa thita na ndagĩka 12 na 8. Thaa thita na ndagĩka 18 ona ũtangĩkĩnegena. Nĩguo wa Njoro wa Gĩthogoro. Very good. Twĩna Njorua itũ ya kothi na ndĩmũgeithie mũthenya wa ũmũthĩ. A very good afternoon my sister Jerry. Good afternoon. Ona ni uragegio ni message cia thikiriria. Tamaka tutwaranaga na oguo. Tuthia ta cia mira. Alafu kwa ule wajirire last week ati why is she not twanging now? Marenda twangi nginya Gikuyu. Riu mothe mwaigwa kiuga the word reference. Yeah. Mumenye ni tondu ndirakirirwo ndiratwing. Aya menda tugatwarana oguo. Nona matatu ire cihikanagiriria. Kaka ikaingiriria triple S ikahingiriria cia mira riu tutwaranaga oguo mara ni kugeira gridlock nginya tuingire kiharo fata ni tuingire kiwanja. That's the common game, right? Na ni tumendete muno makiria. Karibu sana once again na ngucokerie ngatho ni gwitikira kumbuka show ino kai ni ngai ni mwathani atetea international show. I tell you, yes. Womboka kuma Zambia. Yes. Zambia kundu gwitagwo atia? Mazabuka. Niki giku edithi witu. Twina revival irambiriria kuma the major one irambiriria
koguo ni ministry yes kurigita ngoro cia andu koguo no uma guku no gucoka ringi ndauma guku no ngacoka rucio kiroko tene nigetha ndukahetũkwo ni mahoya ma over the weekend ati mazabuka yes wa we ugatuheanira ngeithi riu baratorota mibara thikiriria kuma president makoerera DP wake makoerera uria winukite makoerera ma minister ao makoerera kila mtu aria maratanya guka aria mathiagire ne twacokereria riu twi sawa koguo cia nyina wa Chiro okereirwo no ni twacokereria mitambo ni githiaga uguo tugacokia ngatho mangiaga kunegena tutingiruta wira niguo maundu mothe ati makoragwo ni shua utiri mundu uranegena ona thete ugikorwo kinyite kae we ngai tuda manegenere ona Jesu ni anegeneirwo ini na kimenwo ona akiambwo akiuragwo akihurwo micumari andu aya mangikira tutingiroka tudariria this commotion we know how to work best when there's commotion koguo we are back and karibu sana thank you ndugano rwaku rwari very powerful ni tucokeirio report nyingi muno makeria na andu magathoma na tugaga ndukanathome na ria kuthoma na riene ngai agatuteithia tuthome na riene tugathoma na ria dada witu witagwo Edith Jerry wa Wairimu nikio twi haha na ngai akurathime na rugano rwaku ni rwega ni ruguteithia andu eri atatu akorwo ti milioni imwe kana makiri koguo thank you so much turio hajeri witu no jeri neinire riu ni tumwitire Edith ni ina na nyimbo ni cia shika riu eno ni 2020 2020 diake ina ciene kanitha-ini na ciagia kibali somehow na ni amenyeka riu turi haria riu nona kairitu gaka ni kaingira kiharo rwimbo rwakwa rwa mbere ndaruruta around I don't know if it is November of 2020 kana in July of 2020. Thutha wa kwamba kuremwo ni gwandika gikuyu ri ni wanyita riu wa ina murango namba ndandikirwo ndinite murango wandikirwo riu ningi urungi ngai wa ngai ciothe ni riu ndamba ndandikirwo haria tukinyite yes nyinite ngai wa ngai ciothe rwimbo rumwe tu in fact haria tukinyite thaa ici ri ni mieri kuma breakthrough riu ni initiation ni ndira riu ni kiria ndirekwo ni kwamukirwo ndiramukirwo wini-ini ni initiation riu no waingira ni ndaingira ndamenyeka riu ni ndakorwo waboeka guikara wi solo mundu aboekaga nginya goko media gutura ikara no igwa tiwe wa mbere tiwe wa mbere no riu riri uyu niwe kuma nyingire wini-ini kuma riu nyingire limelight-ini niwe the second person tondu ndagikwirire uhoro wa uria ungi twatigana nake uria wa mieri 9 mommy's boy wa mieri 9 ni twatigana riu karugano gaka ndenda gukunenika mundu wa mieri ino uyu weka atiriri wamba kumenya niki uria muranirie athondeka script it's a conman athondeka script riu ya guka ulitesa na baby daddy sasa sitakutesa mimi aya ni wabangirwo njoma kihuti mumeroni wa na guku ndakwira mundu cio maundu maria mothe ngukwira muthoni amahingirie na mieri ino tondu haha twi day 18 we tucoke thutha haha twi thutha wa wiki imwe ri ni waheo ni auna iru akwira I want to marry you wauga ni utwarirwo kuri aciari hindi twaritwo hindi iyo no riu thutha wa kuheo mbete ni ngucoka ndwarwo ndathie ndacemania na mamu wao na o gacagaca-inĩ yo ri niho riu kiuria kiria woririe kiria kinene u andu makoretwo magitheka thiko mugwanja na kuna ucio ni muhiu sasa na waduina let me tell you muthoni kadeno na we ndurahoya are you praying about it? I don't even know because mwanake uria twatigana nake ri uririkane mwanake ucio ona ena maundu ni mwanake mwitigiri ngai uria ungi wa mieri 9 uria wa church uyu ni wakiri na riria twacemania nake ri twacemania nake muhu wakiri uyu nie ni watuma njure riu ningi riu kaba tugiikare kathoreki ningi kana ni atia woi ndacemania nake muhunjia nona
rita rĩa mbere tũgĩthiĩ ona before Auneiru rĩ ndamũtwarire kũhunjia kanitha-inĩ fulani. Rĩu nĩ in 10 days haha gũtirĩ tũranyina mweri rĩu rĩ reke ngwĩre ũrĩa kũrathiĩ. Stacy ma nĩ mũraigua ũrĩa kũrathiĩ. Mwanake ũyũ rĩ ministry no twaumire Narok rĩ yathirire May 31st ndakwĩrire ũguo na Auneiru June 19th in 2 weeks. In 2 weeks. Maũndũ no menya ni maũndũ marĩa mothe njaragia radio-inĩ ngoro na evidence. Andũ arĩa meciragia ũndũ wothe njugĩte ni ũndũ ingĩ proof. Tombe tũnyite wega atĩrĩrĩ. Haha Hairu nĩ gũkunũra nyota. Ha nĩ akorondire. Hau nĩho tu harĩa Hairu ha proposal. Rĩu thutha ndigũkĩra ũndũ thutha wa proposal. Akunũra nyota. Niki after proposal rĩ rĩu no menya gũkĩragwo rĩu sini nakuoa kendige gũtheka ma tũrakĩhikania na mũtirenda after marriage. No reke ngwĩre nĩ ũrimũ mũthoni tondũ ndĩ mũhonoku and I should have thought better. Ni ũrimũ wakwa nĩ njuga nĩ wĩhia wakwa ma wĩhia wakwa mũnene ma maandĩko mauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai God does not tempt anyone. Yes. Tutemptagwo nĩ tondũ wa mehia makorwo mehithĩte ngoro-inĩ twĩna mehia ngoro-inĩ rĩu macio nĩ mehia makwa ma Ndĩthi wa Irimũ tondũ ona kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wanũndire mehia marĩa ma mbere mekĩkire no nĩwe kĩongo good ta njĩra atĩrĩrĩ Jerry witũ rĩu hana ici nĩ iregire mĩtheko rĩu nĩ gwakinyĩrwo nĩ kahinda gakona nĩ mũthire toro rĩu rĩ Kenya ngwambĩrĩria tondũ ti toranyita wega. Niĩ ndiranyita ndĩrenda kũnyita wega. May 31st. Yes. May 31st. Nĩguo ndamũhe karũgano. Nĩguo ndeitũrũrire on May 31st. Wacambia kandere ĩngĩ uma irima. Rĩu ndakĩyaria. Ndakiuga ũrĩa kũrathire. Nwanyita. Yes. A shoulder to lean on. Wacambia. Ndakĩheo shoulder. Ndaheo shoulder rĩ. Gacagaca-inĩ ĩyo ya shoulder rĩ kĩndũ ta a week after ndakwĩrire nĩ athiaga kũhingũra nyũmba yake on June 1st 2021. Yes. Nĩ athiaga kũhingũra nyũmba yake. Around the same weekend. Yes. Ya ihinda rĩu rĩ acoka Nairobi rĩ tondũ wa Mũrang'a. Yes. Finished. Acianga nĩ kĩndũ kĩu gĩkoragwo kũu. Yeah. No nĩ tũmendete. Nĩ itũ nĩ kawairia. Acoka rĩ nĩguo anjĩra ndĩmũtware kĩhunjio. Na twathiĩ kĩhunjio. Yes. Nwanyita. Na githĩ niĩ ndarandwarĩte kĩhunjio Narok. Na githĩ ona niĩ tondũ ndĩkĩmũtware kĩhunjio. Yes. Twathiĩ ndona ũrĩa hunjia ndona brother nĩ mũhono nĩ Ngai mũtheri wendete Jesu mwanake mwega ũrahunjia Jesu. What you would want. Very good. Oh poor girl. Nwanyita. Rĩu o ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ andũ maroria atĩrĩrĩ amenyire arataku atĩa ũndũ ekũthrow birthday party. Mũrata ũrĩa wakwa ndakuire tũgĩthiĩ Narok. Remember Narok we didn't go together, we didn't go two of us. Ona Jackie ngĩgĩa boyfriend ũmũthĩ na nĩ ndĩrateire ũrĩa ũngĩira akĩrĩ we wa mbere kũmenya stage ya kũmenya boyfriend ĩkorwo ĩkwa Jackie na muona aje tũmwĩre tũgũrĩre kanyama harĩa Sarvin wa mũthimani atĩa. Of course one friend would know. Now mũirĩtu mũrata wakwa Jackie nĩwe wakururia. Yes. Arata angĩ othe ao bakĩnyita. Acio rĩu nĩwe wamwĩra atĩrĩrĩ njarĩria arata ake. Of course. You understand? Yeah. Rĩu hau nĩho birthday nĩguo yekwo on June 19th 2021. That I understand. Na hau nĩho ndaunĩrwo Iru waheo bete. Yes, ndaheo bete. Mwathi ahunjia wona Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrĩa nyendaga. Yes, rĩu ngũire ona kamũire ngũire akĩrĩkĩrio retha we brother mwendije we wamenya ũrĩa arũme metigĩrĩte Ngai marĩ anini na nĩ wamenya ũrĩa ũronetio nganga mbute nĩ ũrĩa ũngĩ. Aca ũcio ndararĩ na nganga ona ndĩrarĩ mbute kĩrĩa arekĩte turĩ is just that weakling ĩyo ngaigua atĩrĩrĩ be a man, make your own decisions. Koguo rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩretha mũndũ wona nginya nĩ ara make decision na Jesu. Yes.
riu ri kwi maundu maria ndarorete thiini wa mundu uyu. Number 1, ngona, you see, ni mundu wina kambuni yake, a person who is running his own company. It shows he is responsible. And it is true. Ali mundu very responsible. Mundu also urahota, yes, ndakinyite hari arenda guthie, but is a man with a vision. Riu ngona mundu uyu ri ni mundu vision. Gacoka ngona kuhunjia na kwenda Jesu na kuhoya tamakoni uri kiuni riu ni corona koza ari uguo na ni muthungu riu ni no guhetuka nake atane muthungu kiundu no anyita riu ri riria anyurira iru June 19th dinauga ni tondu ni ndimuyukitie gukinya hau ha marriage. I don't think we were ready for it. Ndigwiciria ni twari ready gukinya hau. No ndigenda kumusambia tondu kungikorwo niwe ugatwika muthuri wa kwari na ngorwo ni ndi history ya kumusambia ri ni akaheka gitio kuri andu aratakwa. I understand. I get you. Koguo ni tondu wa kumuheithia gitio kwaga kumusambithia mbere ya andu na also ni tondu andu aria etete ni andu anini kungira in the faith tondu riu andu aria moyo my friend etire I don't have, my circle is very small yarata koiguo andu aria tutwaranaga nao ri aria njitikaira twarana nao that closely ni anini muno, very small. That is me. Koiguo ri etarata kwa the few friends I have plus the few mentees oi so that nigetha tutume kaundu gaka gakorwo ge gathaka. Hakuna kuruka hapa no anyita bete ni ndekirwo muthoni ni gangster ni ndekirwo bete but not long after that mwathi kuhunjia riu ti kuhunjia riu ni kurundwo was kirundiro next necessary itoe kana ni kurundwo kana ni kurundana tondu riu ri at the end of the day thutha wa undu uyu ni kwaingira mehia na mehia maingira very fast very quickly no anyita uririkane atiriri Bibi irarundwa muthenya ni muraigwa maya ni mehia guthukia gongo no anyita ndari horo andu mahonokete muthoni niguo tondu mundu uri thiini ri ari o thiini it's okay one day ni ukagia conviction ya tukamenya later no riu ndiraririria andu aria riri mahonokete and most especially me utungata-ini tondu uririkane riu ni already Ngai ni anyingirio utungata-ini through 2020 no ndaingira music na uni ndiratungatira ngoro cia andu no anyita ni ndari na history ndari na past yakwa de campus but I had left that one behind ni ndatigite mundu uria ndari I used to be a certain person no ni ndatigite mundu ucio ngatwika riu mundu ungi tondu wa kuingira ministry-ini no anyita no they thutha wa kuheo bete no ri ni kuingira mehia na mehia ri maingira atiriri ni watwika engaged aya riu ithuiri turorete gwika atia gwika uhiki turorete kuhikania of which no aririkana ni ajirite I will not force you to do what to get married to me to get married mehia mekurikia kuingira ri niguo akiugire atiriri riu ri kuringana na haria tukinyite ri na maundu maria mokite tondu maundu maingi mokire haya kakunda to mai tondu no igua umehia ne maingira undu nginya gwakinya handu riu ni murona na kimwiri straight up yes but only very few times I can recount them to be not more than 4 times nawe niki because wanyihia the video uguo ngai asa I have to say that because I regret a lot of the things that I did then ni mahingurire murango kuma kwi a lot of demonic oppression tondu riu tuyakwi kwambiriria journey ya spiritual oppression ngai wakwa iria kugia kuo na ni wega na nikio njugire atiriri ni wega muno andu mathikiririe because it does not matter mundu oka akauga it was only once it was only twice but the moment wahingura murango wahingurira ngoma murango waconyiro itogo waconyiro niguo turagwo ni Bishop JJ wahingurira ngoma murango okaga na gatawara now this is what happened muthoni
no igwa we na niturerirwo horo wa atumia na arume niturahandwo ngoma kana ukahandwo ki kwambia kurogota ngoma kuma kuri andu ate nwanyita thutha wa kuingira mehia-ini ri oro hindio tu warondwo no aririkana oro hindio ndarondwo emails ciambiriria guka emails ndinacio nginya umuthi uyu nigetha riri andu aria marauga ati uhoro wa ati uraria maheni agatia the things I can present no it's your story tigana na ando yes andu matige riri ni undu hiana drama yes ni tondu wa riri andu matige kuga ati riri ati anga ni ndimo these are things I can present take me to a court of law no anyita ndigirugama haha kuga maundu matariho yes emails ciambiriria kuingira rugano rwa mundu wothe akoragwo aruĩ uria oi ona reici nĩ ngũ explain ĩte ũhoro wa harĩa ha cukuru ndaragĩrwo mĩaka ĩngĩ na ndiatige university matige kũnjũria kaĩ ndanjiri kũruta rĩ so it's your story it doesn't matter ithuĩ tũrabuata na ithuĩ mamirioni tigana na ngiri ya mũndũ ũmwe mũgũrũki na hau thutha you understand email nĩ cianjia kũingĩra kuma emails ciambĩrĩria kũingĩra kuma hidden emails accounts na andũ angĩ makĩnyandĩkagĩra Instagram muno to nithomaga Instagram Facebook sometimes emails messages nisigehaga muno gatuko overwhelmed no Instagram I'm very active is filtered yes it's filtered yeah emails abiriria kuingira makeja airetu makenyandikagira makejira atiriri I think they got to know that niturathie out na mundu uyu kuringana na bisa iria cia birthday bisa cia birthday ciauma ri airetu makianjia kuingira guku airetu ne mabiria kuingira inbox yakwa ya both email and Instagram na maundu maria marauga ni atiriri makauga Edith nie ngoi we ndungata ya Ngai na nie ndiũĩ ũratigire ũrĩa ũratigire niki na ndiũĩ ũrĩa ũrandĩti niki no nie ndĩrenda gũkũhe rũgano rwakwa na mũndũ ũyũ makĩambĩrĩria kũnjĩra maũndũ mena magigi mũthoni atĩ mwanake ũyũ anjĩkire akĩnjĩka agĩthũkĩria mũtũrĩre to the point where nginya airĩtu marauga I committed abortion for him kai onyita on email yes na rĩrĩa email cici ciaingĩrire rĩ ngĩmwĩra haiya akĩnjĩra nĩ maheni ngĩmwĩtĩkia na ndĩna email address yake haha akĩandĩkĩra mũirĩtu ũcio akĩmwĩra tiga kũhenia my fiance ũraigua nĩ ndaingĩra box ĩrĩa rĩrĩ rĩu rĩ nĩ nderwo nĩ mũirĩtu in private ngamwĩra babe tarore ũyũ arauga foolish girl oi nanyita and it is good ndamwĩrire nigetha akorwo amucokeirie nigetha email yake ikorwo haha no nginya ngĩrũga kĩrĩ mũndũ mũũgĩ you understand yes nĩ amwĩra atĩ nĩ ambĩrĩria kũnjĩra maũndũ macio rĩ ti mama kĩ to the point that Muthoni yakinyire handũ and so many girls mambĩrĩirie kũnjaria makĩnjĩraga maũndũ mao megiĩ ũndũ ũcio to the point ngiuga Muthoni ona angĩkorwo nĩ ndĩmwendete rĩ ona angĩkorwo nĩ ndĩrenda kũmũhe opportunity yo rĩ I need to listen I need to listen kwĩna ũndũ airĩtu wa marauga na ndikoretwo ngĩmahe matũ na no makorwo mena kaũndũ moĩ maybe to the point that twathire nginya gũcemania na ũmwe wao we no rĩu no aingĩra kĩrabu gitũ gĩa gũthiaga gũstoka airĩtu arĩa maratũra nĩ mena kanda citũ no she begged me to meet her she begged me to meet her anjĩrire please meet me yes na niĩ tondũ ndĩ mũhunjia rĩ ũgĩthi ngĩthiĩ twaikara thĩ rĩ ngĩmwĩra tell me akĩnjĩra ngĩmwĩra are you sure but you see ono kenda gũtetera mũndũ there is a time when maũndũ maya mangiumĩra me maingĩ mũno maraumĩra ta mushrooms kiuga no I need to step back kaũndũ gaka rĩ I need to step back o ihinda rĩrĩ rĩ twĩ July nĩ twaingĩra July already mwanake ũyũ nĩ asetete ũhiki witũ gũkorwo wĩ September nĩ twa agree ũhiki ũgakorwo wĩkĩ akorwo mani agĩcenjetie wĩ September tondũ mehia nĩ maingĩrire na mehia ithuĩ already tũtiarĩrĩirie maũndũ macio toro ũcio nĩ ũingĩrire no hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩũkuire nda rĩu rĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mehia rĩ mehia mekũrĩkia kũingĩra
the only thing now you can do is to try and remedy it. Yes. Koguo ru nikio turenda gwika atia kuhikania wanyita nä ndanyita rä u rä already ũhiki nĩ wĩkĩrirwo nĩ ũgakorwo wĩ September wanyita no maũndũ maya maroka July maroka maingĩ July, August, September in 2 months. Yes. Nĩ ndauga no I need to step back. I need to step back. Kwĩna maũndũ mataranĩmĩkĩra sense na tondũ ndimũĩ for long. Kwaga gũkorwo maũndũ maya ndĩrerwo nĩ mama. Yes. So when I ngĩmwĩra and I wrote to him a message which I still have on August 8th. Yes. Wanyita? August 8th. Yes. Of 2021. That is 2 months since I met him. Tondũ rĩu tũrari ũhoro wa June and July. August 8 nĩguo ndamwandĩkĩra akũhikie September. Yes. Kari attachment. Kai. Maybe he was serious. Anyway, reke tuthikĩrĩrie. He was serious. He was serious. But I believe that Ali also involved na maũndũ mangĩ which I didn't want to become a part of. No kwĩ mũndũ hori. Kwĩ mũndũ mwega. Anyway, ke tuthi na mbere. Niĩ nĩ niĩ nda decide. I cannot be caught up in this drama. Yes. Yeah, airĩtu marauga they have been hurt. Who are hurting. Angĩ nginya maradũmĩra screenshot. Look, we are still talking. Oh no, hĩndĩ o ĩyo we are still talking. I told him nĩ nda reconsider ũndũ ũyũ and I am no longer interested in getting married to you. Yes. Regardless of the circumstances. Ũrĩa kũhiana. It is true. Nĩtũhĩtie, but I am no longer interested in getting married to you. Really? Wa make a decision in ndeto cia kuigua. Ti ndeto cia kuigua. I was also praying about it this time. Okay. Ona ihinda rĩrĩ ndĩramwĩra ũguo rĩ mehia nĩ mathirire. Mehia maingĩrire kĩambĩrĩria thutha wa kũ-engagewo mehia nĩ maingĩra toro nĩ waingĩra thutha ũcio gũtirĩ toro thutha ũcio rĩ I arrested myself. I woke up from the sleep. Edith, what are you doing? What are you doing? Get a hold of yourself. Nonyita nĩ ndokĩra na kũiguo rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ now I'm in that period rĩrĩa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ this needs to stop. Yes. Mehia maya thĩinĩ wa relationship it is wrong. It needs to stop. No ihinda-inĩ rĩu I'm still dealing with other things. Ũririkana nĩ ndakwĩririe ũhoro wa kũhenania rĩrĩa twathiĩ tũkĩario na mũtungatĩri rĩ akamwĩra tũkoretwo tũkĩdate for a year. Which was a lie. It was a lie. But I participated in the lie. Tondũ warĩ hau ũkirĩte. Ndakĩrĩ hau ngirĩte. Nonyita. Na kũiguo rĩ ndambĩrĩria kuona atĩ something is not straightforward. Njĩra kũ get into this. Anyway, andũ nĩ manyita na andũ nĩ matiganaga. Andũ nĩ mendanaga na andũ nĩ matiganaga. Noguo na ithuĩ twanendwo na gũka tũkagĩa ciana na tũgatigana. Yes. Kũiguo rĩ in August 8th nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ despite everything that has happened. Niĩ nĩ ndakinya mũico. And Muthoni ndamwĩrire ũguo 3 weeks to introduction. Mari moke introduction on August 21st. I think is around 2 and something weeks. Yes. Yafa get to August. I have everything on my calendar. August 21st. Yes. Niguo mari moke. On August 8th, damwira nie dihota. I cannot because mũirĩtu ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ tondũ ndakoretwo ngĩmũria maũndũ maya akanjĩra nĩ maheni. Eventually mũirĩtu ũmwe akĩnjĩra ta mũria atĩrĩrĩ kana nĩ arĩ mwana. Na kahinda-inĩ kau noko ngũmũria. Na to nĩ ũkoretwo ũgĩkana maũndũ maya mothe nĩ ũrĩ mwana. Hau nĩ hugo ngwire Edith reke ngwire tuma. No rĩu mwana ndagĩũkĩte mbere mwĩtarĩ nake. But he should have told. Yeah, he should have told you. Agreed. No anyita. Mwana tithĩna. A baby is not a problem. Nĩ akũhe fairo yake. Yes. It's just trust. Tondũ akũheire fairo theru. Yes. Na nĩwona fairo ina thĩna. Yes. Na we nĩ ũmũheire fairo yaku. Na rĩrĩa maheni maingĩra rĩ rĩu ndũmenyaga nĩ kĩngĩ.
Ndakwira ingĩkũrengera rĩa twaragerio moko-inĩ yongĩre icigumeni. Beni kai men. August 8th nĩ ndamwandĩkĩra around the corner before moke. Koguo nĩ ndamwĩra please. Na tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ mũciĩ ngĩmwĩra please meet your people. Ũmere matikanoke. Because the bride is not interested. Niĩ ndirĩ interested kuhika anymore. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mareka atĩa maroka. The man did not believe it. Yes. Ndetĩkirie. And I would understand why. Tondũ nĩ ũndũ wa gĩũkana na shock. Ngĩmwĩra I'm very very serious. Yes. Nanyita. Twaria rĩ. Akijira kwenda uko. By the way, muthoni wa Kiruba. Reke ngwire gĩtũmi kĩngĩ gĩatũmire ndigane na mwanake ũyũ. Kuruma mami. Where I have messages in my mother's phone. Mami, ndiũĩ nĩkĩ twaragĩrĩria akĩmwĩra tiwe ndĩrahikia please. No nyita. And despite mũciari akũrakarĩtie atĩa. Atĩrĩ andũ arokanĩra. They are boundaries. Yes. You don't cross. Na mami arĩraga daily. Mami anjĩra niĩ ndingĩkwĩra ndũkahike. Tondũ decision yaku. Yes. But I'm very worried. Na koguo rĩrĩa ndamĩkire decision. Nĩ rĩrĩa ndathire kwĩ mami ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mami. You know I'm almost getting married. Ndiakũĩ kũhika. Na njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩigua gĩkeno. Excitement. Kũringana na ũrĩa thomaga na njigua andũ angĩ makiuga rĩ. Kaũndũ gaka ga kĩhiko kagĩrĩirwo nĩ gũka na gĩkeno. Na ndwe ndũrakaigua. No niĩ ndĩraigua ndamwĩrire this words. Ndamwĩrire ndĩraigua ta ndĩ mbũri ĩratwarwo gĩthĩnjĩro. I feel like a sheep being taken to the slaughter. Yes. Na ndiũĩ nĩkĩ. Na hau nĩo mami anjikaririe thĩ. Akĩnjĩra Edith. Nĩ ũmĩkĩte a lot of mistakes. Imwe cindurĩte mũno. Na imwe cigũtura mwĩrĩ wa Kristo. But ũngĩmake is to marry wrong. Yeah. Dĩrĩ sorry. Don't marry wrong. Ona kaba a broken engagement despite the circumstances. A better a broken engagement. Gũkĩra divorce mbere, especially because neurona sciences. Kandi ciothe cienja. Anyita. Ndanyita. Na hau niho ndadecidire gũtigana nake. No twaria nake muthoni. This is what that man said. If I can't have you, no one will. Na ngĩkorwo ndigũkũhikia, I would do heaven and earth to ensure I destroy your name. And that is why we are here today. Tondũ nĩ kaũndũ kageretie ũkorwo. Korwo nĩ niĩ mũthoni ũrĩa ndĩũĩ. This story would never have come to light. Yes. Ingĩathire kwĩ mũtungatĩri hoerwo here njĩke atĩa maũndũ macio mathirĩre hau. But it is because maũndũ maya we mwene tinie we mwene nekwĩka atĩa mbere ndaya akĩambĩrĩria kwandĩkĩra arata akwa arĩa oĩ me media kandĩkĩra mũthoni akamũhe maũndũ akandĩkĩra atungatĩri arĩa tũtwaranaga nao akiandikira mũtungatĩri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Pastor Israel Ezekia. Akimwandikira akimwĩra maũndũ. Agicoka thutha wa ũguo nĩ ekwandĩkĩra DJ fulani my friend. No andũ ayo the aramandĩkĩra makanjĩra. Edith, niki kũrathi na mbere. Unajua so and so. Arauga maũndũ manana. Is it true? He wanted messy. Ngĩmwĩra some are true, but some are lies. Ĩtondũ maũndũ ma exaggeration. Exaggeration is lying. Roiko no nginya ũgekĩrwo harĩa. Roiko ĩgekĩrwo na sukari na cumbĩ. Na karĩpia ũda. Makĩnjĩra, what do you want us to do? Ngĩmwĩra, do what your conscience tells you. Yeah. Ure mũkwenda. Ũrĩa we ũkũigua nĩ ũrenda. Na thamiri ciaku irenda. Ũrĩa thamiri yaku irenda. Ĩkaguo.
but for a reason Muthoni Ngai akenikava wanyita Ngai agikava undu ucio akiuhitha tigetha utule we muhithe nigetha ukaririo ihinda ria hituka. We are now on the 5th year. This is 5 years ago. Wow. This is 5 years ago. Yes. No riu Ngai awiga nginya riu handu riu wakorwo maturity ya kwaria ya kinya. That is not the only thing he did. Eventually akiandikira pseudo account ya Facebook etaga atia ino pseudo ithukagiria andu maritwa Higa Muthoni wa Higa ti Muthoni etagwo Martha wa Higa Martha mwihaki ti Muthoni ni mwihaki wa Higa akiandikira account ino kimwira maundu giandikirwo ni Martha through Martha akijira Edith niyo we mundu witagwo council so and so kimwira yini ndimo chokete ngakiro gwo ngiuria atiriri ndatigira ati undu ucio hau na ni njui what this account what this account does to men of God. Na hau niho ndamwirire story in brief. Summary. Ngimwira ni mundu turanditaga nake turaingirire mehini kurathii kureka no ndirakinya handu ndirona ndirenda kumuhikira na hana tukinyete niguo anyandikire we mwene email ngoragwo nayo wakinjira ni aranyandikire aranjira maundu maingi makwigie no tondu maundu maya maronekana ni maundu ma relationship na relationships can be messy andu ni mendanaga maundu magekika na maundu ona kugerana ngero. Yes. I will leave it. No anyway I will say this in passing. Yes. Mwihaki wa Higa account iyo niwe wanjiri atiriri anjirire tigana nake no tigane no nducio na ndikawaria no reke ngwire Muthoni ndukanarie muma na ngoma ngoma ndaiga covenant ndu akiona ni awaria last year niwe wawambura niwe wawaria yes last year no akio ndukanarie muma na ngoma ati ngoma kwire madi I swear dikaiga no ngoma no igatumbo no akaria etagirira ihinda katari opportunity etagirira haria kwaria katari hakwaria hatokete. Yes. Anyway ihinda-ini riu ri no igwo re mwana kiocauga nauga I would destroy you. Of course some of those things maybe arakiuga in anger, bitterness but I took it very seriously. Yes. Ndungiaria maundu ta macio ndima take lightly. I take it very very serious. Yes. Na ria ajiri ugo ndamire niguo haya Ngai ni ekundetera kiria giothe ukugeria Ngai ni ekundetera no ngithukia ritwa haria riraumire Ngai no ekurikuria ringi to ritwa riakwa tiria mundu gukire mundu uturite kairitu kau kainaga kanitha-ini ri kwi mundu gakuritie akire Ngai guoko kwa Ngai ni guoko kwa Ngai ngimwira ngikorwo ni guoko kwa Ngai kunjakite utire guoko kwa mundu kunginjakwa. Amen. No ngigeria guthukia ritwa riakwa Ngai no akuria karingi riakwa no rigwa ku ringi wanyita. Wow. So ni twambiriria riu mahenya nake first and foremost no igua ni ndamura by the way no wageithio ni mundu witagwo MC wa Mutingo wa Mutingo ndagithika no ni umwe ndi mwe na makeruro makeruro manoe. Yes. Okay. Makugeithia ni ndagithika riu ri ni twambiriria mahenya. Yes. Mahenya ni mariri twi handu kanitha-ini mwikire ngihunjia ri nioka kanitha-ini. Yes. Ndikitie ku minister ri aturia maru mbere yakwa anyita maguru akinjira Edith Njohera the drama king. And that is something that people can witness, people can see. Aberia kunyita maguru Edith Njohera timu yakwa to ndari na team makimwira nani not here not now no nyita makijoya makidwara ngari ni makihinga
na kimwenda makimwira can you leave kimwira I will not leave without my fiance riu ni nditimurano ya wendo ni anjia no riu ni anjia Manita riu ni hambiriria gukorwo very messy kiundu thuire kia drama ni kia ngora tondu wa mieri igana iri matunda maya mothe ni mieri iri matunda ma mieri iri tugitwa tuma mwikire uria watwaraga ngari akauga atiriri ndirona plate number yake thutha no arakumagaria no aragubuata ari okay ari thutha and it was a Sunday and I remember tukirana tugere town theinie nigetha tuthie uguo tumirire handu atangimia kuri tweka atia tumirira ucio toguo kanitha eguka muthoni toguo kanitha eguka ataimanaga nani kuria ndirathie ku minister tondu nini ndakirite na ngamwira I don't want to talk uria ndaria ri nona riu maundu matua makwa nie ndi mundu mugima na ndatua because dinatua ti oguo ndamwira ndatua tondu wa ABCD I don't want to get married to you again talking ni anjiririe no riu hau ri ni ho hekurehe story no enge tondu ihinda-ini riu ri muthoni ni ndambiriria kuigua like my life is threatened tondu I have read about stalking before ona ni nyonete tariu ihinda-ini riu ngwiciria noguo muiretu I don't know a certain secular musician wa US oragwo ni fan yake stalking yes stalk tondu wa hindi ndambiriria kuigua I don't want to think the worst but ni ndiraigua riu muturire-ini wakwa ri you're not okay I'm not safe wanyita mwanakio riu data my friend mwanake who we used to date before this 9 months yes na before this 9 months niwe twadetete nake kuma 2018 twadetete nake your ex-boyfriend my ex-boyfriend from campus no wira from wira-ini in fact ministry twasemania nake ministry twasemanitie nake 2018 na ni tondu wa maundu ngurani my relationship tugatigana but twatiganite as unlikely friends yes neria ya ni tutiganite but you are friends but once in a while we talk tondu for me that is how I have been with most of people yes I'm cordial wanyita once in a while you will see how are you I am fine that's that mwanake ucio twari nake kuma 2018 2019 2020 wamwita riu 2020 ri around 2019 muthia-ini ri niguo tuka gwika atia gutigana nake ndaikara mwaka itadetete 2020 you remember I told you gionana no yo ri ndaikarite almost a year yoana oyo koguo ndaikara mwaka from around mid 2019 wana no yo nginya yo wa 9 months wa 9 months yes riu twe hawa uyu wa 3 within 9 months sigithira ri uyu ri ni rebound honestly is a rebound tondu ona gutina korwo na thiko mweri rebound mieri iri rebound turero icio ni Bishop JJ every Tuesday tugathikiriria muno ni pain kira ya kuhoreria ngoro na ngoro murimu ndunahona and by the way before thie kwa gwita mwanake uyu ri nona mwanake uria turaditaga nake 9 months uria turaditete nake 9 months thutha wa gutigana nake ta mweri ri ni anyandikira anjira no ende tuonane mbere ya mutungatiri na ria twacemania ri ahera muno and I really felt it ahera muno anjira atiriri I have seen my mistake na ni nyonete kiria ndiragirirwo ni gwika itekite na twaheranira muno na njira atiriri ona ndamwira ona niritie ati ndi perfect of course yes ndirakuhiria and all that and I am sorry na gwakorwo na ihinda riega muno ria kuheranira no anjira atiriri weri he is not done no kahinda-ini kau ri ndikire giterenge-ini ndamwira niri I'm no longer able single I'm seeing someone ndinamwira I'm seeing somebody asha ndahithirira no kuhithirira ugatia muthoni kereke lu gugate can you imagine lu mundu muratwaranaga nake na ni muratwaranite wega ni mwatigana
within 1 month ni acoka kakwira atiriri enyewe muthoni no ngwendete na no nyende tucokerere undu ucio tondu ni nyonete mahitia makwa na ni ndamona ni ndrona mahali ndahitirie no kahindine already you are in a mess of the mess. Ulitoka kwenye moto ukaingia kwenye pan ukaingia kwenye moto. Rebound. Nonyita. Jumping from this guy to the other. Yes. Niko wa gwitikira kwa ngoro ihone. We all have made those mistakes. Like I normally say now, I am a big advocate of healing. Ni jaragiriria muno ohoro wa kuhona. Honia ngoro yaku. Ona tari ministry ya Ngai ahete ni ya kuhonia ngoro. Make sure you heal fast. Yes. Stop taking painkillers. Riure ni wetha ore wahana haria mwe na karugendo kega. Ne ndethori ongi. No ndamwetha to ndamwira I think my life is in trouble. Ne ngwirire I have a very small circle. Very small. Ru ne kuhunyirira. Riure ndarigwa who can I call? Ona niko ngithuka muno riu ni nyaje gwetha ithai ndiria ni ndume marima ndina ne tukuragwo na ndi mwana baba twanyita to hetanire niko hetanire ogogomanire baba uma marima twanyita koguo gitumi gia kumwitari my circle is very small ndari guchiteo I feel this but chiteo you are in the mess. Who do I call? Na ire tunejo ni tukunyita hau. Yes. Rebound. And remember I could have spoken maybe like with my family. I have a history with my family. No anyita. Koiguo ri arata akwa ri nio kwa kahinda makoretwo me very close gukira my family. Yes. But now God is rebuilding that. But there was a time. Yes. Digetire my cousin ati dwara hado. You understand that? Damu itari. Yes. Oka like a friend. Na kindu kia mbere twehinga kuria tuhoe for 40 days tukiraga Ngai tukiheraga mehia to ni ndamwira everything ndamuhingukira ngoro. In fact I remember the day that mwanake ucio okire mucii after I told him on August 8th on August 8th ndamwira uguo ri the day after that tondu ni okire mucii akorire mwanake ucio mucii na mukorire ni tondu wa maundu maria anjirite wanyita twambiriria kuhoya twambiriria gwitana na ni twathii nake gathabari ka mieri eigano na nginya November. Yes. But around September of that year haria uhiki ufati gwikikira. Yes. Mwanake uyu ri da realize twatiganire no we eraga andu ni taturio hamwe. No tondu urona tari ithako gathemba tuthomerwo moro tucokere nikio turathinjwo ni anake that was rebound. Hey, Bishop JJ tondu mitambo-ini riu letting go irehire problem akiri maundu maria turathoma. Imagine the art of letting go. Turugitha tucokererie thika nderega maria wamwe Did they let go? Ni ndirendo haho iki hakinya kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Andũ amoro marenda justice kwirichi na tutireherera turi andu matari akenu na nĩngwenda kuhimiza munene witu wa homicide justice hiyo tumione tutire handu hega tutingethie kuna ngo tutingethie roe goko gwitu matura ma mendetio bangi ciana citu nĩ ibogogire ciothe rĩu tutiramenya ati no gũtirĩ makinya moyaga tondu matwikire andu a kuria mahaki nĩmo mamatũragia uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mutheaniriro munene wa ngari kugirireria kuingira kana kuma gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi na inspector munene wa borithi hamwe na murugamiriri wa DCI muthia gwikinya igoti-ini ni ngatho ni gukorwo uri mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Maya ni mohoro ma thaa 7 cia miaraho ni mwihoko wakwa uri mwega imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere njitagwo wa Ngui wa Ndirango.
Kwina muthianiriro munene wa ngari barabara-inĩ iria cierekeire gatagati-inĩ ka muciĩ munene wa Nairobi. Muthianiriro uria ucungiririo ni matukoya ma aria marutaga wira ruhonge-inĩ rwa ukui wa muingi mahoretie ngari na gucirugamia gatagati-inĩ ga barabara na gucungiriria muthianiriro uyu ndugamano-inĩ iria yonekete gututhuka gatagati-inĩ ka ruhonge ruu na onjoria a miariro gatagati-inĩ ka muciĩ munene. Onjoria aya marauga ni mamukirite marua kuma kuri thirikari ya Governor Johnson Sakaja makometikiria gutwarithia na mbere thuguri yao iwanja-inĩ iria ihuthikaga ta ciegemerio cia ngari, undu uria ucungiririe matereba kuhoria ngari gatagati-inĩ ka bara. Riu matereba matirahota kuingira ona kana kuma gatagati-inĩ ka muciĩ munene wa Nairobi. Na tugitigana na icio muthia inspector munene wa borithi Douglas Kaja hamwe na murugamiriri munene wa ruhonge rwa utuiria Mohamed Amin ni mekinyitie igoti-inĩ inene ta uria mathitwo gutariria kuria anake atatu aria merikanaga kunyitwo migwate ni maabitha a borithi mwena wa Mlolongo mari mekinyitie mbere ya mucirithania Chacha Mwita uria uramahete mukana wa muthia akienda mekinyie kwaga uguo matashokerio makinya ma kiwatho ni kwagarara watho wa igoti. Wakiri wa area ya Paul Nyamondi arauga ati matiganirie maundu ma bata niguo mahote gwikinya igoti-inĩ muthenya wa umuthi. My Lord, I wish to inform court that my clients abandoned the important regional assignment and responsibilities that they were discharging and that they are present this morning. Furtherance to the orders, the ex parte orders, my Lord, that you made in this matter on the 8th and the 13th of this month. Tugithie riboti-inĩ ĩngĩ ciĩgiĩ gĩthomo. Arũgamĩrĩri anene a thukuru cia mũingĩ nĩ mathiĩte na mbere gũthingatwo matikaingate arutwo kuma thukuru-inĩ rĩrĩ kwĩna gĩthagathago kĩgiĩ ũkunderu wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo kũrĩ thukuru ici kuma kũrĩ ministry ya gĩthomo. Minister wa gĩthomo Julius Migamba niwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ agĩkinyĩrĩria kuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũtũmwo akaunti-inĩ cia thukuru. One thutha wa arutani na arũgamĩrĩri anene a thukuru gũtetia wagi wa kĩgĩna rĩrĩ thirikari ĩrauga kwĩna ũkunderu wa kĩgĩna gĩkĩ. That we have mobilized the necessary resources to be able to build 7. The capitation was released 2 days before opening of the school. So depending on availability of resources, we would be releasing this capitation as soon as possible because we are aware of the challenges that the head teachers get when the students are in school and the funds are not there. But as a government, we are doing everything possible to ensure that as we get the capitation, it is released and it's available to the schools. What we urge the head teachers and the principals is do not send away the students home because we are working day and night to make sure that the resources are availed to you. We're aware of the challenges and sending them home would not help because then it creates a lot of stress to the parents. Nake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Dr. Belio Kipsang arauga itĩna rĩa gatatũ hamwe na rĩa kana rĩa waki wa irathi cia grade ya 9 no ũrathiĩ na mbere. That we have mobilized the necessary resources to be able to build 7,290 classrooms, that we are already embarking on phase 3 and phase 4 of developing these classrooms. I want to confirm that resources have already been dispersed for the phase 4 of our work. In the course of the week or early next week, we shall be dispersing resources for our phase 3 so that we can make sure that our children adequately settled in grade 9. Atumia 9 nĩo marakua o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Ningĩ o mwaka atumia 5,226 nĩo monekaga na mũrimũ ũyũ thutha wa ithimi gũtabanio. Rĩu mũrimũ ũyũ arĩguo wa kerĩ thĩinĩ wa thĩ harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria namba nene ya ikuũ. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni hamwe na anyiti itemi angĩ maugĩte ũyũ nĩ mũthemba ũmwe wa kansa ĩrĩa ĩngĩhota kũhukio kuona kũrĩ na mabũrũri mahotete kũmĩhukia kaimana mabũrũri-inĩ ma rũraya. Na ũyũ arĩ mweri wa kũririkana arwaru a mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ ĩrarĩra mĩbango ya gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ
nĩ wahukio kaimana orĩrĩ mĩhango ya kũheana njanjo kũrĩ tũirĩtu twa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 9 na 13 ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Wale wanakufa kwa sababu ya ugonjwa ya kansa. Mimi mwenyewe dada yangu nimemzika last year kwa sababu ya kansa. Kansa yake ilijulikana kama iko stage 4. Hatunge reverse. This country records about 5,226 new cases and 3,211 deaths for cervical cancer annually. 9 women in Kenya die every single day from cervical cancer. Kutoka asubuhi mpaka sasa, we have lost about 5 women. These are our mothers, our sisters, our aunties, our friends. This is a catastrophe. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ hĩtũkĩtie bajeti ya ihinda ya mũigana wa ciringi bilioni 7.9. Bajeti-inĩ ĩrĩa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩongererekete kuma ciringi milioni 60 nginyagia ciringi milioni 110. Richard Mogo nĩwe ũratarĩria makĩria. MCA wa Wandiake nĩ Geoffrey Muremi na ũrĩa no mwekarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya Kirinyaga augĩte mekĩrĩire makĩria we ũkũria wa matũra o ũndũ ũmwe na ũbeani wa basarĩ muoroto wĩ kũbũra njeki ekari kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Twahĩtũkia appropriation bill ya bilioni 7.9 ward fund tũrarĩ na milioni o mũndũ 26 tukaheo milioni 22 each ward. Koguo ward based nĩ gũtũrera executive mathimeke procurement na ruo ũrĩa kwabotegeka mĩeri ĩno ĩna ĩtano ya tigara mwaka wa mbeca ũthire makorwo nĩ marĩkia gũprocure programs icio nĩgetha Wanjikũ witũ afaidike. Nayo basarĩ nayo ĩrarĩ na milioni 95 ona tũrucĩte twa reduce to 60 but through wisdom ya members basarĩ rĩu Kirinyaga ti milioni 60 nĩ milioni 110. Mwena-inĩ wake mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Kirinyaga Jinaro Jamumo augĩte mbunge ya kĩbũrũri ĩna tanya rĩa kũthinĩkania thirikari cia matũra na threat ĩrĩa nene ya devolution nĩ mbunge ya Nairobi. Mbeca iria irarutirwo thĩinĩ wa budget ya Kirinyaga 180 million. Na mbeca icio ona ciarutwo tũracoka kũigua itwarĩtwo na kũrĩa maũndũ-inĩ ma thitima igacoka igatuĩka iratwarwo barabara-inĩ na iracoka igatuĩka ona basarĩ nĩ tũragĩcunwo nĩgetha itwarĩrwo members of parliament mabeanage bursaries. Kuona ĩna muoroto wa kwĩgwatĩra mawĩra arĩa thirikari cia kaunti ciĩbokerwe kĩwatho. Ngiuga ũguo ndĩroiga tondũ ona function ya thitima county governments nĩ cikoretwo igĩkĩrĩra andũ mathitima no marakirire marona wĩra ũcio ũtwarĩrwo members of parliament. Maracoka marona kwĩna mbeca ciĩtagwo cia KRB cia barabara tũroka maratũcuna mbeca cia KRB marecokeria kũrĩa nĩgetha mekĩrage barabara cia na matũra maram. Ũcio nĩguo ũkoragwo wĩra wa MCA na governor. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Hau nĩho ngũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ ĩndĩ wona ciĩhanda wega thaa 8 cia mĩaraho nĩ ngũcokereria na mangĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaĩnya mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Juma tatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa Shai na T-Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi Yugoslavia. Canjamũka Juma tatu nginya gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen. Niĩ nĩnyonete mwendwa wa kwendana nake
ningetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Ninyendete Canjamũka na Muthoni wa Kĩrumba kana Baby Top mena Chef Gathemba na makiria ngenda njorua ya kothi. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na Kameme Kayuka Mwiki Mwagotosha This season na ndagĩka 15 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel Kasarani kungethera Equity Ruai Kahawa Wendani Githurai 44 Zimmerman Kahawa West na kũngĩ kũingĩ. No ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Dash Kenya. Kayuka Mwiki Kameme FM Nikola Itune Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mwiki tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka twĩna njorua ya kothi arĩa othe maratũthikĩrĩria. Thank you so much. Ona inyuĩ mwĩkũrĩa live on Facebook. Asante sana. Right, gũtirĩ rũgano rwandĩkagwo ta rwa ũrĩa ũngĩ. Rwaku nĩ rwaku, rwa Idithi nĩ rwa Idithi, rwakwa nĩ rwakwa. Na maũndũ no magithiĩte wega. No mbere ĩyo nĩ ndĩrenda gũkwĩra we ũrĩkĩtie kĩrathi kĩa form 4 ndirenda gũkorwo wĩ idle. Ndĩrenda ũkenere hongera offer ĩrĩa ĩkũrĩa gwĩtagwo Patterns Kenya. Atĩ form 4 we warĩkia form 4 no ingĩre kũu ũthome kothi cia computer, cia varavara, mechanic, first aid, traffic, act orientation na kothi ingĩ nyingĩ. Ndũikenere offer ĩyo nĩgetha ũgĩcoke rĩu ũgĩbange unatakaje na maisha. Hũra namba ĩno 0721 na ũrakerera up to 30% discount. Hongera offer 0721 32 8383 0721 32 8383 0721 32 8383. Very good. Namba ya thimũ we ũranjĩtia nĩ ya kũrĩa gwa Peters nĩgetha wĩingĩre kũu ũkenerere hongera offer 30% discount. No wambe ũhũre star 483 star 4 hash star 483 star 4 hash kana ũhũre namba ĩno ya thimũ 0721 32 8383. Mena branches Kenya yothe handũ ya Roma. Ũngĩenda kũmenya branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe gũkuhĩrĩirie hũra namba ĩyo ya thimũ 0721 32 8383. We ũrĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 ndĩrenda ũkenerere offer ĩyo. Na of course gũkĩrĩ na kothi nyingĩ ũgĩkorwo ũgĩthomera mũira ũgũkĩhota gũgĩbanga ũkwenda atĩa na mũtũrĩre waku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka gũkũ nĩ gwa Kameme. It is a TBT Thursday. Maũndũ magakorwo me very good and very nice. Njĩtagwo wa Njoroge kana Baby Top Muthoni wa Kĩrumba nyina wa Njoroge. Kũrũmbũiya rũciũ rwa mwana waku nĩ kũmũhe kothi ĩrĩa ĩgũtũma mũtũrĩre wake ũgacĩre na aikare wega matukũ ma thutha. Rehe mwana Peters Driving School and Computer College eke kothi ya ũtereba na computer courses ta basic computer, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Eldoret, Narok, Engineer, Olkalao, Nyahururu, Nanyukie, Makutano na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383. Facebook nĩ Peters Driving School and Computer College Dash Kenya. Na website nĩ www.petersdrivingschool.co.ke. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mwiki tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Asante sana. We mũndũ gũtonya kĩanda nya ũratũthikĩrĩria wĩ kũrĩa Equity Bank na rĩu ndwĩrĩga kũnjĩra wĩ rũhonge rũrĩkũ. Nĩ ngatho nya na arĩa othe maratwandĩkĩra. Helen Muthoni, thank you so much. My namesake Katoto Brandon kairitu karataga kwa muno ka Helen. Oh, she is one of my best friends. Muno. Very good girl. Rugano rwina mafanza aige Hana Juma.
ekore Milton Keynes, thank you NCBA Bank na leo themana twandikira nĩ ngatho good afternoon tugicanjamuka Edith nikuhiuhire riu message riu tukinyanitie ku tondu niho turi na wena ndugi muno marakwirorera merugano-ini. Can you believe it? Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma mũno especially harĩa ha healing. Eo nĩyo ĩtũkinyĩtie kũrĩa amwe itũ tũkoragwo tũkinyĩte hihi you never know. Na already nĩ ndakuonia message cia iritu arĩa manyandĩkagĩra nĩgetha arĩa mareciria atĩ nĩ mũhuhu rĩ mamenye. Na nĩ email. Nĩ email plus messages Instagram. I've showed you one. Yes. Instagram. Yes. Rĩu rĩ nĩ anjiri gũkũ stock gũkwenyeria ndara let go mũgũkinyania kuna mũgũtigana atĩa na nĩ weta backup ya one of your exes. Another mess. Reke ngwire ngomara kũire gĩcande hapa kwa hapa. Let me tell you, in maũndũ maya mothe tũrarĩria ũhoro wa mũthoni rĩ mothe mahapenire 2021 mwaka ũyũ within 1 year. Nĩ kũgire ũyũ twagĩtigana nake May. Ũyũ twatigana nake May. Yes. Ũyũ tuayana nake June na July. No ũyũ ũngĩ rĩu egũka towards the end of 2021. Koguo nĩ mwaka ũyũ. Healing is so important. Ndiũĩ ngwĩra andũ atĩa niĩ. Reke ngwĩre. Nĩ magũthoma na rwaku wendo kere andũ mũndũ nĩ agwĩtuĩra. Irema ciakwa rĩ waga gũciona rĩ ũrore irema ciakwa uge nĩ ngũcenjia mũtũrĩre rĩ nĩwe nĩ ngũgũtigĩra hau. Yeah. No nĩ kaba andũ mathome na irema cia Edith. Correct. Atĩrĩrĩ rĩu another blunder nĩ weta ũyũ ũngĩ backup. Iyo ni blunder tondu ariri not blunder ti blunder tondu ũrĩa ambĩrĩirie. By the way, he was always my very good friend and prayer partner. Ona rĩrĩa twarĩ nake rĩ by the way, one of the things is that digedete mũndũ angĩkorwo ti mũhonoku. And so when he was in my life ari prayer partner wakwa ari a very close friend na kũiguo na gũtarĩ maũndũ mangĩ rĩ kaũndũ kau ka mahoya rĩ na kaundu-ini karia ndi tha ici ri nyugire confusion ni gegutuma no ni confident ndiretha. Yes, confident. Tondu riu maundu maya like for instance my mother is a confident to me. No maundu mangi nginya no mamurage ndungimwira maundu mothe ni mekumuraga ni stress and I'm an only child muthoni. Koguo riria ndamwitire ri ni twambiriria mahoya na ni twahoya mwaiga mieri na mieri twaigire 40 days 1 month plus. Yes. September ndona tondu mwanake uyu akoretwo ni twatiganire August 8th no arauga ni ta turio hamwe ri mutire muratigana. I will set the record straight. Yes. Ndahurira mundu moite mention haha because she's a reputable woman in this society. A woman of God and a woman in business. Anyita twathie wabici yake Nairobi twaikara across the table from each other na ndoka ndehete indo iria ciothe mwanake anahe including icuhi ring ahete ni ahete gicuhi kiria aheire muthenya ucio na ni agurite kigĩa thahabu na indo iria ciothe agurite ri ndamurehera ndamwira ni ndoka gukwira atiriri unjohere ni tondu wa kiria ndanagwika na niĩ rĩ ndoka gukwira nĩ nguoheire ni tondu wa kindu twanekana no niĩ itua rĩakwa rĩrĩo harĩa ria ngoro yakwa ni ati despite everything na ngimwira tukoretwo na very short journey ya 2 months. Yes. No kuma riria ndakwirire ni ngugutiga you have made my life miserable. You have made me miserable. You are making my life messy. Ni by the way muthoni tiga mwaka uyu wa 2021 uyu turaririria before and after tondu riu gukorwo na 2021 na kwi riu undu ngiuka ku happen which is tied to this same thing, but before then drama. I didn't have drama and I hate drama. No nakorwo ni akirire atige kuni spread sijui kuri undu ucio ngiathire atia tondu tiwe wa mbere inihu it's the first relationship ona tiwe wa muico ni uranyita are we the first people ni ithuĩ wa mbere gukorwo na relationship ikagwa no you understand
So ngimwira na ngimwira ndagwita mbere ya mutumia uyu tondu she's a prophetess na ni mundu wetigirite Ngai na gikorwo ya suspect you know she's a woman of valor she's a good woman nigetha ngwirire mbere yake please stop coming kuria ndathi ku minister tiga drama ndutige horo uyu tiga ona you are trying to ruin my name by kwandikira andu aria ureciria mangikate stop nyegutiga thutha woguo by the way yes that thing ceased. Wow. 100%. Because you know, detire mutumia we also because ni Joey, he honors this woman. He honors the grace in this woman. Yes. But muthenya ucio ndwathirire uria you know, wendaga. Tondu ni ndeciritie we will come open with each other. Ona ngikorwo we ni araigwe heart. Auge ni ndiraigwa ndi heart ni tondu wa undu uyu. Na ndimwire I'm very sorry. No ni kwi maundu njiguite na ni tondu wa uguo na ni tondu wa muturire wakwa. Mutire na bara anymore. Mundu ucio number 1. He walked out of that meeting. Akinyire handu. Akiuria ciuria, akiuga what about agicoka towards the end tondu no marakara. Ni auge no marakara. It's normal. You understand? He stormed out. Na tugitigwo na mutumia wa kiria the servant of God na tukinyita na moko tukihoya no horo cio ni wathirire no horo cio ngithirira uhiki ndwathire na mbere tigo hiki ona ciari yake matakio gwitu there was never ona kuhanda horo cio githira no horo cio githira hau wow indi dikio kana ni wathirire but for me ugithira ni wathirire na ndainuka ni ndaiguire ngoro yakwa ni horeru yarekia ndu ucio na ngira Ngai ni ndacokire ni nderire Ngai surely it is my error mwanake uyu ri ndacokia muturine wakwa ntwambiriria mahoya macio na mahoya ni mathie all the way until October now to September twambaniririe no aririkana August 8th message yo ndandika somewhere around August ni ndamwita tondu mundu ni aroka kuria guothe ndirathie yes so we would always go to ministry me him and other people yes tondu like I told you a minister never walks alone koiguo ri mundu uyu ni ndamwira nduko please iraciaria ku na gitio by the way ona mamu wao ni ndi message ha ndamwandikire ngimwira mami I'm very sorry that didn't work na your son no ni ngwenda gugucokeria ngatho ni tondu riria ndokire ni wanyamukirire no kinyenda I wrote to her yes no nyita riu uyu wacoka uria twatigana ri ni ndandikire nyina na ngimwira mami thank you tondu riria ndokire gwa tondu ti undu oro uguo wa guthie kundu getikirika ngimwira thank you tondu riria ndokire gwaku ni wanjitikirire but I'm very sorry dina work na your son ndacokirie message yo but at least ni ndaiguire ngoro yakwa ni yahumuka no nyita yes riu ri mwanake uyu murahoya nake uyu turahoya nake ri ungithie na an ex long enough hane horo reke tikarega ni wambagia kuona maundu maria wonete mbere maria matumite ageregerera akora kuo wathuka muno na ithure tukuruta ithaendia ni marima riu ni manjikora ni turametha marima tondu riri githaka ni kianirie bwa giki ukajikuona he's handsome this man of God it's not really handsome me I saw him as a good man tigana na handsome you know handsome is shallow handsome ni githithi no umenye mundu ni tuhoete nake ihinda-ini riri niwe ukoretwe pila yakwa ndenda kurira tondu ni ndariraga muno ngimwiraga ni ndiraigua you know no manike kiratuma muthoni utheke uguo niki uthekagirira mundu uguo ona ndugitheke hanini basi riu twahona githinjiro riu turagwa nginya na mukwa riu twarathi kwiikia ndururumo riu tondu riri atungiajikuona atia riu ri ni ndambiriirie kuona ni mundu mwega ni mundu wina gitio
Na nĩ mwatiganĩte? Nĩ twatiganĩte. No maũndũ marĩa matũmĩte tũtigane rĩ, matiarĩ maũndũ moru. No, not really. Okay. Twatiganĩte tondũ rĩrĩa twatwaranire nake nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, ndiraigua ndĩ ready kũhika nginya nyambe nduĩke financially stable. Okay, yeah, okay. Na kũigua kĩnjĩra nake ndarona agĩeterera. Nĩakũhikania we? Ndahikanirie. Okay. Kũigua kaũndũ karĩa gatũmĩte tũtigane rĩ, gĩtiarĩ kĩũndũ kĩa kũgiria muone ta mũngĩcokanwo. Correct. Na rĩu we ũrauga we stable financially. Ona kainde stable. No, we unstable in the head. Ona financially rĩ. Ona financially andũ nĩ mariganagĩrwo mona mũndũ mwega. Ngũkũ citũ nĩ cikuire ciothe rĩngĩ kuruta. Ũraririkana ngũkũ nĩ ikuire. Na irio cia ngũrwe nĩ cigĩire goro. Rĩu rĩ, ũkĩnjukua atĩa Njeri witũ? Anyway, Ngai wakwa. He was a very good man, by the way. Very good man. Wow. And a very supportive man. But all the same, whether it was a good man or whatever, Muthoni kĩrĩa ndirauga, and listen to what I'm saying very keenly. Ndirauga any of these people is bad. Yes. Arĩa manjĩkire ũru rĩ, it doesn't mean they are bad. Manjĩkire ũru, but it doesn't classify them as bad people. No. Wanyita? I get you. What I'm saying is, okay, get into anything. Heal. Be sober. Heal. Ure, wendo ni urugari uyu. Kwanza ũndũ ũcio, emotion icio cia ndai mũno. Icio wacoka nacio gũkũ wambie kuona atĩa? Ndakwĩra ũũ. Never make a decision out of emotions. Yeah. Ndũkanatue matua nĩ tondũ wa kaũndũ ũraigua. No menya tumia tutuaga na ngoro. Kwanza hau. Rĩu rĩ. Ũkĩona nĩ mũhoire mũno. Twakĩhoya. Nĩ mũramboeka. Kũmboeka twamboeka nawe nĩkĩ? Ũkĩona atĩa mami? Anyway, tukiuga atĩrĩrĩ. Nĩ mũndũ number 1 Joey, mĩaka igana ũna. Yeah. And then nĩ ndakorwo na trauma. Ya ũndũ ũyũ ona mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ ndakorwo na trauma. Ukiuga kabango ma Joey. Good. Kabango mere Joey. Ona ndajĩkĩte ũguo niĩ nĩ ngũcoka na kũu. You understand? Kũiguo rĩ, ona kaba mũndũ ũrĩa Joey ndangĩka maũndũ ta marĩkũ. Ta macio. And on that decision, yes, is when mwanake ũyũ rĩrĩa twambĩrĩirie rĩu kwaria rĩu nĩ kwakorwo na kũrikindu. Tondũ it's not really something new. Yeah. It's an old flame. No jump start. Yes. Haria yakwa mĩtito yakwa mu. Nyamũ nĩ hũroirwo. Macini nĩrekererio bara. No ũririkane nĩ mwaka-inĩ ũyũ ũmwe. Jesus Christ. 2021 was one of the years. Korwo nĩ thiĩ through mũtũrĩre wakwa. Ingĩoya 2021 ndĩmĩkunĩkanĩria handũ. Njuge we ndũkanone ũtheri. Because that year was very messy. All because of my own decisions. Wrong decisions. Wrong decisions. Understand? Nĩ mwanje kũrikindu na boy ĩno ĩngĩ. Rĩu rĩ, twarĩ kindu, tuga atĩrĩrĩ. For us it was very serious. Nĩ kũhikania from the word go. Yes. Kũiguo rĩrĩa twatua itua around October, November. November nĩ twathiĩ, nĩ nda meet sisters ciake. All right? Nĩ ndathiĩ December, nĩ twa meet mamu wao. Ngari ya mira. Noigua ti mũndũ ito. Nĩ kwerera kamũcibi karĩa. Na kũigua tondũ rĩu ndĩrauma handũ harĩrĩ. Handũ haha ũririkane mwanake ũyũ ũngĩ twatigana nake rĩ, ndinareke nginya moke kũhanda ithige. Kũiguo gũtigakorwo na mũndũ ũrauga atĩ gwitũ kwana handũ ithige maita merĩ atĩ kana gwekwa atĩ no. Rĩu nĩ kũthiĩ. Ndinareke, but mũndũ ũyũ to nĩoka na nĩ atuĩka my knight and shining armor. The Joseph in my Mary.
Nijue haria Bishop JJ ari aragwita marito mothe angitana atwiraga ungitigana mundu 9 months mundu ucio mwanjiririe square 1 ta mutowaine riu nijue agwitite maritwa aramandika thimu-ini yakwa ndiramwira atiriri it's not me, it's how he's saying a story. Can you believe it? Riu nie ndiakioe maundu maya mothe no ririkane muthoni nie ginya kwi hindi I regretted coming into the limelight 2021 tondu ririkane ni mwaka uria ndoka limelight oririka 2020 thitiguo da hit jata nirehire stress erehire struggle nie ginya ndiroria kumenyeka guku ni takwa ngoma ona kavaingira ikarire tungeinaga kanitha-ini jata ndikuinirie gicandi my friend. The moment tu a hit you, by the way, adwaya no menya young people na thaici marenda ku hit makorwo moe the moment tu a the new level guka ngoma ingi cia level iyo nikio tumarihagira Bishop JJ andu magatikaga segments icio very serious. Yes, gukaga ngoma ya level iyo 2020 imagine. It's okay. Riu Dithemba ni mwathi kwanyu? Dithemba ti gwitu twathie kwao thutha wa meri ino ni igana riu nayo ino uyu ni mundu woikaine mucii no gucokia ni mundu woikaine mucii and in fact I remember ona gwitu riu hindi ni endwa muno tondu ni ndathie through so much and they can see what I have gone through but all the same I should have healed ona ngikorwo niwe I should have healed. True. Anyita dinehe ihinda nowe ni ajira atiriri do you want to take time ni ukwenda kuoya ihinda wihe ihinda ria kwamba kuheal no nie muthoni ndari no rimu wa gwitigira ukorwo ndi wika ndiu kana kureire tume urimu ucio kana no ni ndari na murimu ucio rebound urakenda guturia kandere yo mutiganire nayo no it has nothing to do with him in fact haria ndamurekeria he prophetess yuria ni ngoro yakwa yatherire no ndorenda gwikara wika koguo ndurenda kuhona ni ngoma ikunyitire mumero ndakwira haha eregire na mwana na muiretu wanyita so at the end of the day riuri at the end of the day wakinya ha Dithemba twathie mucii kwao ndamenyeka then February ya 2022 hindi no githurano ni twaingira kindu gitagwo premarital counseling. Yes, iyo ni ya kanitha ya kuhaririria andu. Yes, wiko hiki twambiriria ku walk riu journey riu already now we are in the journey ya kuhikania on May 7th ni kwa handå ithige witå andå makirire matirakwira ni wina thibindi nginya mwena wanyu andu anyu kana we are okay ni tuthi I think niä mwene ni niä ndagä ndä stopa nona we mundu mugima muthoni no ngikwira ni ureka thibindi we hau ukinyite ungiuga ni urenda kuhika ona rucio ri no ngigwikira thibindi na mundu Kristo wangu njiri ni makinjikagira tumburikia roja. Yeah, I know. Ni tuhoyagire andu acio. Yes, it's true. No niere ni guthie riu reke ngwire and then also kwina kaundu gaka I have to talk about it. Yes. Kamiaka. Wanyita. Tondu kaundu gaka riu 2022 ri. How old were you? How old are you now? I'm turning 33 this year. Koguo 2 years ago were 30, then about 29. No riu nona riu clock ni ya muiretu ri ni moige kai kana 60 muthuri ni wakwa na ni ngaciara nenie wakwende reke tuthi na miaka yaku no na muturire wakwa riu nie ndreciria maundu macio ngauga atiriri no amenya ingienda ona ti gucamba nie no nyende kwambiriria family tene nona kaundu kau kari o meciria-ini no karandengeria na no kega karandengeria riu ri me twiko tate tuthi me ni twahandirwo ithigi time. Yes, you should have seen me. I was excited. Na ratakwa ni mukama
including one of my best friends Helen Muthoni ari hau ni Makĩina, kĩreko gĩcaĩ. we tukĩina gũgĩthakara ngona gũthakara rũracio rĩ rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rwĩ June no rĩu nĩ rwaga gwĩkĩka June nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na struggle no mostly struggle nĩ ya family. Nĩ tũbangire ũhiki kana nĩkĩ tũrabanga nĩ ũhiki? Nĩ ũhiki tũrabanga. Okay. Ũkũrĩkia kũhandĩrwo ona before rũracio nĩ mwambĩrĩirie kũbanga ũhiki. Nĩ mũgĩire date ya ũhiki? Date ya ũhiki tũgũcoka kũmĩgĩa much later. Yes, okay. Tũthi kahora. So rũracio rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rwĩ June nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na struggle na struggle ĩno rĩ ngĩmĩrora rĩ tini nake nĩ aciari kwambĩrĩria kũgĩa na dispute. So in my mind I'm like this should not affect us. Nwanyita? Yes. Ndagĩrĩirwo nĩ gũtũ affect. Twathiĩ na mbere through the struggle nĩ twathiĩ mahoya kwa one of the biggest bishops here in Nairobi. Na niĩ nĩ ndathiĩ mahoya tondũ nĩ ndendaga mũno kũigua mũgambo wa Ngai. And this is where my struggle with depression actually comes from. Igũrũ rĩa ũndũ ũcio tondũ rĩrĩa twathire mahoya the man of God amwĩrire young man, this is your wife. Nawe wahoya kwĩna breakthrough. Rĩu rĩ niĩ rĩ you know this is a spiritual father, a father in the faith. Wathiĩ rĩu noguo gwathiĩ. The moment akuga ũguo rĩ is a confirmation in my spirit. Tiwa. Ndaumire una conviction that Ngai nĩekĩrĩte ũndũ ũyũ kĩ mũhũri. So now there is no more fear. Rĩu nĩ gũthiĩ. Yes. Ona kaũndũ karĩa ndakoretwo ngĩigua like being held back. No apostle omwe na ndiũĩ kana nĩ kũmũ-mention. Apostle omwe ekũhũrĩra thimũ in April. Gũtoĩkaine atĩ I'm in a relationship. Akahũrĩra akanjĩra Edith ndinagwĩta ta pastor, ndagwĩta ta apostle. And I have a word for you. You're in a relationship. Gĩmaka tondũ ndoĩ ndimwĩrĩte. Na ũndũ ũyũ rĩ it will end up in contention. Arĩa mataraigua rauga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ũgathira na mbara. Rĩu nĩ tũhoe, rĩu arakũhe signal rĩu mũhoe. But it will also bring your promotion. Macio nĩ maũndũ merĩ auga ũndũ ũyũ ũgathira na mbara no nĩguo ũgatũma ũpromote ũthiĩ ngathĩ ĩngĩ. Niĩ ndatigwo ndĩna guoya. Ĩyo nĩ April. Yes. Around June mũico-inĩ either June mũico-inĩ kana July kĩambĩrĩria nĩguo mũndũ ũyũ ũngĩ wa Ngai twathiĩ mahoya mahũra mĩhũri nĩ sawa amwĩra young man mũtumia nĩ waku, this is your wife. Ngoro yakwa rĩ yahorera. Yani ndaigua ta nĩ hũranĩte mbara nyingĩ. And yes, I have not taken the right procedure gũkinya harĩa nginyĩte. But nĩ ndaiguire ta Ngai is okay. Like yes, that's what I felt. I felt like, you know what, it's okay. Ngai nĩ andũĩrĩire. Yes. Arafu kuma hau twĩna ndagĩka 15 November rũracio. This good ithe ndiakĩracĩria. Ĩni rĩu njetereire okay. Akĩrĩ ũhiki na kũambia gũgĩa ciana. Very good. Muthoni. Yes, ma'am. On January 13th. 2 days to my birthday. My birthday is 15th. On January 13th. Gũkĩgĩa na mbara nene mũno between again the families.
Me, I was not supposed to be there. Nor was he. Na riu January 13th ri gukugia na bare no ri anyita na gitumi giakwa gia kwenda tondu andu mauga ndaragiriria is because it concerns elders. Yes. Na ni ndiaragiriria maundu ma thuguri ndiaragia in as much as haria meri ni ndi nginya recording gwituika atia gwatwikire ati ni kwarumanwo ngakuria angi maruma angi, and I have a recording clearly saying the truth. Na ndoire recording hiyo intentionally nigetha ndumire mwanake uyu ndimwire you want to know where the truth is. Here it is. Manyita ngimwire koguo ndukajitikia no ndukametikie rehe andu othe metha-ini arumwo arumani witnesses reke utige gukorwo tari backbiting undu horo uyu wariririo king'ang'a-ini because me and you what the truth was. Nao ni moe their truth ni gugucemanio January 13th uhiki wari ukorwo February 11th. Jesus Christ. Koguo this is less than a month. Na ndirarikana tugithie premarital ndirarikana tuthiete premarital and we went premarital counseling for 9 or 10 months. Nanyita. And the reason why twathie premarital counseling ihinda riu riothe ni tondu riria twathire mutungatiri akeigua story yakwa anjirie you have a lot of healing to do. Yeah. In fact jagirirwo ni gukorwo ngigwika counseling ino utari in a relationship. No tondu woka wi thiini wayo nguguturira hau. I will treat you while you're in the middle. Tondu ni ugiukire. You understand? A very good man of God. Uhiki we 13th February. 11th of February. Yes. Arafu 13th of January gutia kigia na kihuhukanio giukire kingi gikorire njeri witu. You understand? Yes. Out of nowhere. Yani ni toria Ayubu. Ndonaga tari Ayubu muthenya umwe ikarite umwe gugiuka mundu ciana ciaku ni ciakwa gugoka ungi ona mburi ciaku ni ciakwa ona ka tari kihukanio. Ni muthimire nguo cio hiki na neti. Ai nguo yakwa ikire thime riu niki itari ona bridesmaids ciakwa ri makire na nguo arafu yeah. And you know what? Ithuĩ tũrĩrĩa twathiĩte premarital counseling nĩ tweritwo that before you start planning a wedding mumenye nĩ mũgwĩkwo maũndũ na ngoma iria cirũaga na kĩhiko nĩ cikwambũrũka. So what I want you to do, I want you to forgive people before makuhĩtĩrie nigetha mangĩkakuhĩtĩria ukakorwo na grace already ya kumuhera. So me, even while these things were happening, meshiria makwa me I forgive. I forgive. Riu nijetereire gukorwo na ki na mucii aca na mucemanio ni okay wakwarĩria horo ũyũ. Muthoni, the only reason why I know uhiki ndwekĩkire, the only reason I know my wedding was cancelled ni tondu hiki ndwekĩkire. Niĩ gũtirĩ mũndũ wanjĩrire ona mwanake ũyũ thutha wa mĩaka ĩrĩa yothe twĩine ndarĩ anyandĩkĩra nginya message. Our prayer partner. Prayer partner. Riu tũgũgĩtũma twĩtigĩre andũ aya kanitha Ngai ona WhatsApp message na kũngĩkorwo kwĩ mũgarũ rĩ amia atia no. Na we wetereire uhiki na nĩ ũramenya thĩna nĩ atĩrĩrĩ, thĩna nĩ atĩ uhiki to wakwa, uhiki nĩ wa itũra. It's true, it's only an event. Marriage is different. Na kũiguo twetereire angĩkorwo nĩ gũkanjwo even elders makanjwo matumwo erĩ kana ũmwe okay uge atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkĩtie gũikara thĩ and we will no longer pursue. Ndwekĩkire were between 13th January and 11th February wetereire rĩ nĩ mũraria. I tried, Muthoni, I tried. But you still had hopes ni mũgwĩka ũhiki? Yes.
Of course. Ni mundu njui miaka mingi Muthoni. Niki mawathe ko nawe no ajoi ni mutheba. Ni mundu njui miaka mingi. Ara kaba ningi gikware kiria kingi ugigucambagio ni ahingi. Ai kaba mucio no aria marera na bara gukira riu uyu. Uyu ni arehe horo muru. Ni uri. Na kuma hindi yo. Ni turarikirie miaka 2. Uru wa maigua. Since that day, that was it. Riu turatara 2 years plus. Neti iko. Ai, ona neti ndire ndagira. Ugwika atia? I felt lost, Muthoni. I felt lost. Na hau niho riu thabari yakwa ya depression and true healing came from. Todo thank God ni tamakadieriraga maundu maya mothe gwikika because thank God maundu maya mothe ni mekekire niki tondu riria ndaringirwo igutha riu inene wekire atia ndehingeire nyumba mieri 10 ugika atia ngirira ngedige gutheka hau ni serious ima ngirira ndaririre magithira mutwe ngirira no gacagaca-inĩ ĩyo ya kũrĩra rĩ rĩu ngĩrĩraga ngira mwathani rĩu mwathani ndekwo mwathani anjokereirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ we rĩ mahĩtia maku nĩ marĩkũ we mwĩkwo we mwega mwathani akĩhingũrĩra ibuku ngĩhitha kiuga nĩ wĩhia wakwa mwĩhia wakwa mũnene ma mwathani ahingũrĩire ibuku akĩnjĩra mũthenya mũna wekire ona ngĩkwarĩria tondu reke ngwĩre andũ arĩa ahonoku nĩ matwarana na roho mũtheru you ignored ukĩhia ũgĩkona ngĩkwarĩria ngĩgũtũmĩra tondu ona nĩgetha twambĩrĩrie kũndĩti na mũthuri ũyũ mũrata wakwa mũtungatĩri wĩtagwo pastor Israel Ezekia nĩ anjikaririe thĩ akĩnjĩra Edith ndirauga mũtikahikanie na mwanake ũyũ no nĩ wauma in that mess because you're jumping from this to this. Yes, give yourself time to heal. Uhianire ngima. You understand it? Okay, ignore. I ignored it. Kuigua riria ndambiririe kurira njikitwo we mwathani anjiria atiriri we wikite atia like that's where my healing starts after 10 months. Healing yakwa ndiaumire gwikwo healing yakwa yaumire njikite atia. You can never heal if you have a victim mentality. Ati ni ndirekirwo ni aranjikire ni arekire ni ugire ni ekire ndukuhona we wekire atia tondu ugutura na maithori uriraga uria wekirwo but God started taking me through the journey na hau niho ndambiriria guturirwo Muthoni Ngai anyonia wehia wakwa anyonia mistakes ciakwa andirikania maundu uria nie ndimuhatite maundu maya mothe ngoretwo ngika mehia maya ngoretwo ngi-involve nie ndimuhatite atia ngoro yake hana atia nie ndirauga ndi heart weri ngoro yake raigua ruo ruriku ni shabithirie Jesu biu how am I feeling na reke ngwire that is when ndondora ndakenga na inini how niho nderire Ngai ndakomire thi ngimwira Ngai Toria Daudi ahoire niguo ndahoya and this is the only thing that makes me cry in my story. Yes. Tondu ndahoire ngira Ngai o toria Daudi augire ndi moko-ini maku ndakuhoya undure wenda kuni punish me. Yes. Urio kwenda gwika ikananie no warikia ukanjoya. That's what I told God. Kimwira Ngai nĩ ma nĩ guconorithĩtie nĩ ma nĩ gucambithĩtie I was wrong Lord nĩ niĩ aya angĩ magagukorwo mekĩte no nĩ niĩ it's me koiguo ndeneana harĩ we nĩũrerũndithia nĩwe maũndũ macio mothe yes it is me ĩkanani ũrĩa ũkwenda ũndure ũthambie wĩke atĩa ũnjohere mehia no warĩkia ukanjoya mwathani na ndukareke thirire muthiriro-ini uyu na ndaikara nyumba mieri iyo yothe ngirira ya mbere yari kurira tondu wa ruo ya muico yari kuririra muoyo wakwa
ndareragira muoyo wakwa no honokio wakwa no tungata wakwa and I remember through that journey niguo ndambiriirie kugia na ngwataniro na Ngai. I used to listen so much to ndathikagiriria Bishop wa CFF Kiambu, Bishop Wanderi. Yes, Michael Wanderi. Yes, on His Grace TV. TV yakwa yatura His Grace TV. Hindi yo ni da move out from Mushie. And I moved out only with a mattress and a meko. Ni Ngai wahe gitanda na maundu mangi. But I just wanted to see God. Na hindi yo niguo Ngai ambiriria kunjariria uhoro wa family altars. Ndambiriria kuona ona kaundu gaka ndirathie through ri. Tonie ona mami na soso na ke. It is a family altar. You need to do a sacrifice to God. You understand? Yes. Ndacoka ndambiriria kuona family altars kiria kiheaga altar yo hinya ni waganu. Na wehia. Tondu hinguraga murango. Kwi ngoma. Ndambiriria kuhera. Na neda ndambiriria nginya kuohera andu. Tondu nda realize kumbe ona mehia makwa ni manene ukira mao. You understand? Kumbe makwa ni mo manene ukira mao. Na hau niho ndambiriria kuhona muthoni. And towards the end of ihinda riu ria 10 months niho Ngai aheire rwimbo Nitasimama. Riu Nitasimama was birthed out of pain. Not ruo rwa gwikwa uru ni andu angi. Ni ruo rwa wehia. Ona ungithikiriria rwimbo ruu ntukuruhura rwaragio horo wa wehia wakwa. Uria itagiriire kuherwo. Na uria Ngai anyonirie tha. And after that, get decide I want to stay alone. Ndenda guikara ndi wika. Hone. Tondu nda realize the mistake I don't want to do it again. Yes. Na nikio raigua ngikwira riu ni 2 years. O ndathi gwiciria ndo I need to stick. Heal kinya hone. I want to say this categorically. That nenyumete kuraihu na Ngai ni ahonetie maundu maingi. Ona maithori ma ti maithori ma maundu ndekirwo. You realize that. Ni maithori ma ku realize that I almost lost my ministry. Tondu wa maundu matari bata. Ndu wa waganu. Tondu wa waganu. And that is why when God told me to speak about this, tondu ndirarikana muthenya mwe ndokirire mahoya. Maria hoya rushine. And God told me, I want you to go in public. Yes. Na warie karugano kau. Ndamwirire God. Jabe. Thire ningi. Na ndithi. Yes. Na Ngai akinjira atiriri. Uri oteaga muoyo wake. Ni tondu wakwa. Ni awonaga. Wow. No uria wigaga muoyo wake. Ni tondu wa we mwene ni auteaga. Selfishness. I want you to trust me with this testimony. Yes. Na ndikwenda uhithirire ona kauga ona kamwe. Good. Ndirenda warie ma. Ndirenda wonanie mistakes ciaku uria citari. Ndirenda wonanie kiria tondu twina ndungata nyingi ciithirire na wehia. Ona tha ici mekigongone no mehithirie na wehia. But I want you to preach. Umete handu hatheru. And through that, muthoni. Ngai ahete ministry ingi. Ministry ya kwira akura. I didn't know. Ndireciragia through. Tondu riria Ngai anjirire uguo anjirire do it urgently. Koiguo ngeingira YouTube. This story of the day heanite last time na this time is on my YouTube. Ngimeheana on YouTube. Ngirira ma. Nginya andu manjira ndugicarie kiria. Ame mundu ambiriria kurira ni enda handkerchief na hindi yo nginya diari. Ndiaitendete kurira. Sorry. So, ngirira. Ngihera. And through that, you healed. Gaya kindehera andu. Now I'm working with people. Aria maroka makanjira, muthoni makanjira, nie ndumikagira Ngai no nie njikite abortions ithatu. Ni ndumikagira Ngai no nie njikite hana. Angi maroka makanjira struggle with pornography, struggle with masturbation, geretia gutiga ngaremwo, secret sins.
no nĩ tondũ wa kumbũra Ngai akĩhe ministry ĩngĩ ya kũhonia ngoro cia andũ na gũcokereria andũ kũrĩ ngoro ya ũthingu na ũtheru kĩama hatarĩ na ũhinga. And I bless the Lord. Na nĩkĩo kũigua ngiuga atĩrĩrĩ Muthoni, maybe I am tempted to look back and say I wish this never happened. No niĩ njũĩ ũũ, maguta, the oil comes from crushing. Yes. Maguta matingĩũka tiga kĩndũ kĩhihwo na nĩ wahihirwo. And that is what God did to me. Ndaingĩrire ministry 2020. In 2021, I went through such a crushing. Na rĩrĩa italanire kuma ũndũ ũcio 2023 ningĩ ngĩthiĩ through a second crushing. It's been 5 years. It's now the 5th. It's been 4 and something years from ũndũ ũrĩa wa mbere wa happened. And it's been 2 years kuma ũyũ ũngĩ. But I'm in a place where Muthoni ndiendaga itherũ. Ndiendaga wana. Na ndiendaga itherũ. Let me ask you. Yes. To twina minute ĩmwe. Yes. He mũndũ ndona comment haha, did you get a baby through the mess or the blessing, the crash? For me, andũ atatu ana ndĩrona makĩandĩka ũguo. Are you a parent? My crushing goes beyond what words can claim. Are you a parent? I do not want to confirm or deny. But a child, if he's a mother, you are a mother from God. Yes. If you are a mother, I'm a mother. A child is from God. No, gacagaca-inĩ ĩyo Ngai no akũheire kĩheo. Gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, God has blessed me. That's all I can say. Gacagaca-inĩ ĩyo Ngai nĩ akũheire. Everything that I've received since that time is a blessing. Are you a mother? Now the reason why I will not answer your question. I already told you outside. Why would you not answer? Because that is going to be in my book. Nĩndĩrandĩka ibuku. And through my book, they will learn more. Kuma story yakwa. So rĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũheani wa ũhoro rĩ, ndahinyagia nĩgetha agetwo rĩngĩ. Wow. Thank you. Wow. He. Kũhiũhire. Nĩ kũhihwo. Ũgatigwo rĩu ũikaire ũguo ũrona haikaire haha. Ũguo ruta wĩiro. Oh, maguta, sorry. Where do you minister? On your YouTube? My YouTube is Edith Wairimo. Edith Wairimo. Na cio social media icio ingĩ ciothe nĩ Edith Wairimo Global. Global. My testimony is online. Nĩndĩmĩheanĩte on a platform. Na nĩ ũkũruta buku. Na nĩ ngũruta buku. I'm writing a story, a detailed story. Itekwenda kũmĩnja mũno ũhoro wa maruo macio megũkorwo ho. But the main theme of this story, the fruits, the crushing, where the oil comes from. After crushing. Kũhihwo gũkũ. Na maguta maya. Na mũndũ ũrĩa tarutha ici rĩ, Muthoni rĩ, it's safe to say this. Ndirĩ in a zone ĩrĩa ngwenda kũingĩra into anything for now. It's been 2 years and I feel like I need 1 more year. Like at least ikorwo 3 years. To heal. Yes. Ikorwo at least 3 years. Wow. But even while in this, harĩa hangĩ ngũthiĩ, ndingĩenda ithako. Ndingĩenda itherũ. Ngai mbere. Amen. Ngai agũtongorie. Amen. And thank you so much. Karibu. Kuhurira nitasimama. Hura nitasimama. Nigetha wangu. Getha nĩ mũraigua inyuĩ tondũ tũrerwo tũtige gũchuha. Wathoma atĩa? Lessons from Edith Global. Tũtige ithako. Rebound. And rebounds. Also from part 1, ndeciria nĩ ndaranire kaũndũ very important. Instincts ciaku cia kwĩra warie now, speak now. Cia kwĩra tiga PR. Yeah. Wow. I love that. Hey! See you tomorrow. We love you so much. Lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui alitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano.
mimi nisimame kwa wema wake. Oh, nitasimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Mimi sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Thank you my sister. Mimi sitokufa, sikufi mimi, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Thank you so much. I love that. Nitasimama. See you tomorrow. We love you. We love you. Thank you. Thank you. Shirosho. Rosho.